Muthi TV, wega umagana muciĩ. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ya kũle dockside, na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire, nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Bypass, itũra rĩgĩte riri wa mwanya. Investors na ene matuka ma biacara cia hardware gũkũ nĩkuo matuĩte gĩtumĩro kĩerũ. Nĩ kũmwe gwa kũrĩa gwĩchoma joints cia ngumo Kenya ta Kamakis na kũrĩa itonga nyingĩ ciakĩte wĩikaro. Ruiru Bypass twĩna buroti cia 50 by 100 ciena title deed iria irĩ kilomita 3 kuma barabara ya Eastern Bypass, irĩ thĩinĩ wa estate ĩrĩ ngumo mũno ya Silicon Estate, na no mita nini kuma Westport go down. Buroti iria ũrenderio nĩ kambuni ya Villamax Properties Limited gwa thogora mũnini mũno wa ciringi mirioni 4, ũrĩhe deposit ya ciringi 500,000 icio ingĩũkĩria na mĩeri 4. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũkũ nĩ gwa kũgũra wake wĩikaro, ũriganie na itonga iria ingĩ. Ũngĩenda buroti gũkũ, hũrĩra barũthi thimũ kũhetũkĩra 0798 008 008 kana warie na CEO Mary kũhetũkĩra 0705 327 268. Gũkũ nĩkuo kũndũ kũrĩa kũrakũra na ihenya Kenya. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Rũtĩrũĩ bongai nĩ macokio mũrĩa waneka mwathi andũ witũ wĩra mũthiru wa mũtharaba gatuĩka ciarĩro rĩrĩa ndathiĩ thakame ya mũro wegĩkĩra mũicokagĩrĩka itongai rĩu tumabone wega waku tũgatherũkama ĩmwe muoyo nĩgũgũtĩa gũthathage gũtũgĩria mwathi nĩnyagatho wendo waku moko rũkũgĩra raciaku mwathani nĩ cia tene.
Mutamayo wagethaka Gisharivanyo nairia cia muguda Reunga hotewo witagafa Yumwe wagai a shiramero Geteka mwanoro ogutu Dieniegatho Mamurugo Nikutia Gubaye Uturia mwafi Binagato Wedo kumoko Rokogera Yasia kumwafani Nesia tene Tagomwe yare udemothiku Haregeku gatura muoyo Ogwetagetonga thine waku Irathimo ciothe niegegwatira Murumo mucamo tagathira Mugaruri waro Yomimito Ruto inagarwebo Rurishama Mugabo airomo Shitondewe Nikutia Gubaye Utugeria mwafi Binagafo Wedo kumoko Rokogera Vasia kumwafani Nesia tene Nikutia Gubaye Utugeria mwafi Binagafo Wedo kumoko Rokogera Vasia kumwafani Nesia tene Amen, amen. Thank you muno makiria nitona ku join topic ino ito yo muthe o hamwe na nenda icio kinyaniria na Baruthi wa Thayo TV. Ngai akurathime na gwike wega twaigua ati tha cia Ngai ni cia tene na tene. Kesho kire Ngai gatho tondu gutuhe tha itari hindi gakinya ciume kana ciuro ni hinya ithe witu wa matwini muthamaki na muthinjiri munene twagutia tondu gutureha haha tondu iye ndoraga metha ari matariho gitumi ya gukorwo twi metha-ini tondu hena kindu tuhaririirie we itha wa maroho maitu we mwega na mwihoko wa maroho maitu Jehova ni wega ni gutuikaria gutumenyerera na gutuhe kanya ga kunorana mundu na uria ungi gitumi mandiko makumwiga ati cuma ni noraga eri ingi kigera ni kinoraga kingi tuteithie kunora andu aya tuteithie kunorwo nio tuteithie ithuĩ nao kunorwo niwe twene na moko-inĩ maku tuhuthire no tutware no tutwikire wendaga muthenya wa umuthi kunora meciria maitu na ngoro citu nigetha matuike ma kuihurirwo ari kiuga rwiga ruria ukona twagirire rututware matuko maingi nginya tukona uthi wa mwana waku ni twagutea tukiambiriria nawe nginya ria turirikia ngumana goci gucokerere maũndũ-inĩ mothe ni undu wa Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu twacokia ngatho. Amen, amen. Haya, thank you so much. Murari wa Baruthi wa Thayo TV haria uri thiini wa bururi witu wa Kenya ona nja wa bururi tugacokia ngatho nyingi muno makiria kuri aria marikitie kuingira live na aria marathie maingirite hindi no twi haha. May God bless you so much na tukamunyita ugeni nigetha muthenya wa umuthi tukorwo tukimenya ciegi divine cover
gatagate ka maundu mangi maingi mareto kuhaririirie muthi wo muthi ngehoka kumagia muthenya wa ira ukoretwo uri sawa na tha cia Ngai no ikoretwo iri nyingi muturire-ini waku na ithuĩ twakunyita ũgeni oro rĩngĩ kumagia ira nigetha tutirithania nawe ithaa rimwe ria wega wa Ngai, ithaa rimwe ria kurutĩka na ithaa rimwe ria kumenya kaundu taroi kangĩgũteithia mũtũrĩre-inĩ ũyũ kuhota kugariũrana na iria na kĩrĩa kĩrangĩgariũrana nawe Kega. Ni karibu sana mchungaji. Asante. Yes. Leo juma ule tafarodi. Na ngwihoka nwarekeria ya muthenya wa ira. Niguo. Tumako ngia turutire. Sure. Na nike twi haha. Niguo. Atagwo tuigate ndaraga metha muri yatariho. Sure. Number 2. Tatuihora gake tutariaga. Ciugo no ciagä ritå må nene kwä må ndå må geni na horo ũcio no må ndå wana thithi cia kå raya akaihå rä rwo kä ndå atarĩaga nĩona akaba kå rĩa mahuti ndikarĩe mwo nyama tå tarĩaga gwitũ nĩrĩa maraimagaraga nĩ matwä raga abarũthi how difficult it is to kacha shock ya mä kä ra maå ndå na mä arä na dress code but also ona mä rä re ya kä rä a må ndå ararĩa but I thank God ndagatå ihå rä ra kä ndå tå tarĩaga arĩa vegetarian amaheaga vegetable kĩo yake arĩa predators akamahe prey ya rwake tondũ ũcio nĩ mũgate na kũgate rĩ ndibei kuona arĩa manyuaga kanyamũ no marĩnyuaga wara no manyuaga iria ta ciana no mahirĩiria bũrũri wa Misiri so nĩ njũĩ na kĩndũ kĩrĩa tũharĩrĩirie na ndagũtũhe kĩndũ the Bible say no ti bandĩko ma Ngai but arĩa mena ũgĩ nĩ moigaga that God will give the weavers a distaste for our harvest. Ngai nĩ akahe mbũca kĩnyiria kĩa magetha maitũ na nĩ njũĩ na kĩrĩa tũharĩrĩirie na gĩtũmi kĩa njaria ũguo rĩ barũthi nyumĩte Mũrang'a Waici Gatanga. Oh, okay. And already one of my father, I know he is online. Ndagĩtĩka mũno. Injinia tũrora mũno nĩ andĩte show ĩno mũno mena mam. Na he ũndũ my father njarĩria tũtarĩtie maũndũ maingĩ mũno tondũ ũyũ tũgatwambĩrĩrie kwaria. Na my father akĩaria rĩ ngĩthambia ngari hau njere tũkwaragia nawe. Anyitwo nĩ ruo. Akatamũreke thimũ ĩyo. Ndari ruo rĩ lakini nikaona acha nimpatie time aongee hiyo kitu. Imtoke. Muthuri ũcio rĩ is a senior citizen. Na imana ucoko wa ngoro anjira atiriri kaguithwo marungu rwa ngari njatiri na gaka ai athuri makoro mari mundu ucio ugikaikata ugikeheria haha ai ndugage karange ugithi ndari ukareka humure bode ngari ngihuruma na karangwo ndaigua ni akahuthitie muno ndaikarite hau ndagaika karango anjira atiriri ati nae ngui twagurite na haha Juja kaguithwa kindu mieri 6 atakoite ngiri 25 25,000. It was about 6 months or so. Nigara sasa gitocha tushigana na German Shepherd. Ndakona. Udoya munene nete guyo engima ina miaka 3. Guyo ne muno yakugara giti kainaina. Yakugara mafati makararana. Guyo ni ayirwo. Na wira wayo wapya wale wakugiria muici. Hagelele. Oh nayo. Muici akona hado hangai ya engie. Nyamba de. Guyo kila kigiria. Leo ndia muici ekuo muici. Na ndeciragia muno. Todi no uria no okondia konirio ri. Gese no kondo uri akanya muicio. Ndigo tutigegera muno. Tokugera uri akanya. Ngiro hede no pale yaka. No pale. Pero kama ya ni kero ndigia ko. Ndeno mona ari kerida hari omugo kiria. Ya Ndero Monte. Ya Ndero Monte. Hari Ndero vi. Hari Ndero vi. Ndio ko mwe kitu kama kinyama wewe huja kandara. Ya kama ya uthira kana kiria. Ni na kagari. Wa uwo rogo ina kiumbu-ini ri. Hera. Ni higete hera. Gukoro haria kumakuria ucio kigira tiri. Matuko macio mariku. Of course. Ni kwa magira tiri ucio. Mega gwitaga para. Ni ure bisona nyingi. Rĩu no gĩtĩri wa Rendisoro makuanĩrie tĩri na mũnyama na irio rĩu nyama ndĩgĩte nĩ nĩũraregera haha moe tĩri wa irio
Leo perito wewe witori perino wako hada no nkore kwa mtini mati hada mawala barai makiriwa mbaka hada ki na yekuwa monya mabeho no mbenye kanya makagire ditiko kokotiko ruwe ata magire girito dibaire ugeshora girito dibaire ne pense bo monya mosio ugithiko tarage kirori yale akiro kidukiro tai nyanya ari girito dibo to kule girito dibo ari ugana ne nyanya ari akire girito 3 kilo mwenge Moja na girito to wena hawo wala na girito 2 kilo tete tare duge mwenge dora nyama German machine ya na tera iti na magoro madi kuyo nige na baka Mercedes nuri mudo nige na baka Audi Jirova guyo nige Jirova agora tá o tigu Antonio foi ni ya mutoyo gaigwa gora ina magari kio nige dari ahona ona hanini na ko damo korale beje tirire tinada roki ya jere la kuya kare ndiga karange orwo niko otore orito ni weki yakuiro ne ekoiro hote ko tathina waikaro giki niko tena ugatirire point yakwa ati ni kuri na ngai witu nkuri na ngai witu utoheaga wega ni mathire nayo ri twaturite nayo na ni njiguaga ruo tondu nitungiamirite ati nitungiamirite ari ithui abu yako hone giuma garombe yake rena tigo he gui cito ciocia kwa gisagine tugito hogasi ara tugikindo tunana kana tugui 12 igecokeria ngatho na tuna gui mitugo meru of course kasi watu warombe onekehia ri mwana neta egota atene kwiyuriria yani twanari tutugire jahi kwiyuriria je kana mwerekero ndio kuonia ati yonyene igecokeria ngatho sure no kia kuri ni ati no nyina yecokeria ngatho na ciana hande feed ya feed on what it should feed aya no ma feed na gui ire ngoro ko kiria muici the roles are reversed no ni kuri kai umwe utare wa digasiro magutire hindi kai ya ukora wiru ine ona ta gwira ngai mtu ndakurehera thina barudi atenge no mugose akene he is not gai timwe kwa ndio makinyara hindi muthuri akahutithia ciana family nigetha mahutari mamenye no watu makurio ona ukiriwa heci mo mahano guo mako kukura monire digaba muno nimepereka misaada na mahike hiwaja cia ndege ona tio toshu mjisiwa ate ndimo ine haki yenu ndio mubange itore yima muke ndimo surprise kile kya muneteri yani matendagiria raithi kile kya gitu na ndio ndabo tulimatendagiria raithi muno no matendagiria raithi gukatira kungiri kya gitu tari raisi njuke njoe ngari yaku ndathimira ri njuke ni milioni 10 njuke thinde mihurie ndane huria ri thinde ke facelift ngwendere milioni 3 oja mutungatiri ngai akurathime ngai agwike wega ngari na teno na ndio yuma gatia no arienderia raithi muno kuri shaitani mahana oguo matwendagiria raithi kiria kiari gitu na twatu makumagia ni gutwenderia raithi arenda matuigwirire tutekumenya twagura ria keri kiria kiari gitu ngai witu arogiria mukenderera wa ria keri kiria kiari kianyu amen yana point yakwa ati ngai witu ndaraga metha muri tari ho number 1 namba 2 ngai ndariaga muri ala marite ngui kana ngui ya twana namba 3 ngai ndagatwenderia raithi kiria kiari atuhe tuhu ngai ndagatuthugura ngai ndagathie merchandise ithui witikio witu na fia witu na faith witu ngai ndakametwara thuguri but most of us in the other way around maga trade gotrade dina haigimenya he undu tabarothi ungithie urikwo handu umebia utumenye ru parothi aketia ndike oinwo guoko no ime milioni 4 utukona no uno we woinwo ri tuguthondekithia kindu 200 na kwagire at least ko tori mbere na ngengere mutugo ucio roho ucio niguo tonyete ya Kenya aria moragia ngari ya kiro ngari njeru Mercedes GLE makoria tiriri ati higo ikinyitie ki uyu mundu tia ngwiri ya mwana uyu ni mundu ungiria ino makunde kwiria ni gutinia higo igira batogatuekeria kuokeria handu iguru nigetha wendi torora wendi ari ukendia milioni 10 ne weria of course akiria ake mundu gire taratinie kuguru agore V8 ati nigetha mukuere gukira maguru
magoro makama ngemuruta haho no mukinyirie outering haria kaya ma eta batu ifararia na outering no manyanja no ijoba no mutore Mombasa ona mutore South Africa ya kijwa iratu no mathie nao alema ilo kana tiriri hada na maguru ena point ena bodere ndito we ena bodere ndito na kigwera shaitani ahujagi oguo nikyo gwera atoratoke sensational atoratoke excited ni mudo kwa guru ki sensational no kwa excited aro maruga kinya na ite no gikari uthikiririe ruone ha hatire na ngai, so we need to be very careful. Sure. Ngai nitu ndagatuhekera tutariaga ndagaturia ithuĩ ndeke kwire he mundu andakaririe muno twetata na topic ini he mundu andakaririe muno achirie tiriri ati mburi yonirio ni muriithi gwitigira hiti ndikario ni hiti ite kumenya muriithi amenaga hiti yuke nigetha karie wika Nauka ni mai. Atiriri. Kile tuma rege ohore tata gofure no tikaria gokuri. Nigetha yoke taracio. Nigetha yausiara. Tondu we taracio kote ati ninya bora yukandura. Nigetha yo kinya rufu. Kamaro yote makabaro. Kamaro nyamururia. Ona gukere kueju ino tikaga nyina. We uriaga nyina no kaira ciukaria. We mundu muru gukira hiti. Turie nduru. So be very careful. Kore mundu gwikaga wega. Nigetha ndukone uru. Nigetha kuria we muno ruwegega. May God give us the discerning spirit. Kogwe ugonda kugatiriri. Nonyo ne mundu fulani hena method ingimukoni nayo. Nyona mundu ngirenda kumukoni. Girĩrĩrie mũno ũmũhonokie ũwini ũcio ũmũhonokie ũwini nĩgetha ngamũkoni nĩgetha na ndigĩrĩria mũndũ akangĩhoka ndagiriria kono na nĩagetetagĩra mbere ya andũ akĩra niĩ okohe mũndũ andeithirie nĩ barũthi hĩndĩ ndarĩ ruo-inĩ nĩ andeithirie mũno reke ngwĩre barũthi kũrĩ mũthuri umaga ciana ciake irio mũciĩ akamaima irio gĩtũmi gĩa kũmaima irio nĩgetha mamenye nĩwe ũheanaga irio ndagĩka ya mũico rĩ wakora mũthuri ũcio agĩthiĩ thibitarĩ arutwo thakame nĩgetha mũtumia aheo thakame ĩno athiĩ akaheo mũtumia ũtaheire irio nĩgetha mũhe thakame nĩgetha atũrĩte my husband ndagĩtarĩ na thakame nĩatarĩ na anemia nĩ aheire thakame anemia umĩte kũ yo rĩ mwana guka yokĩte yo no yokĩte nayo ndiarĩ mũciĩ ũkwĩre yo no yokĩte nayo tondũ warahewa nyumbĩte irio kwandũ mahana ũguo they create necessity through thĩna waku they create trade they create business no matirekaga tũmenye nĩguo mekaga so nĩtũkuaga twĩna thĩna mũnene mũno na nĩ ngũhoya Ngai andũ ta acio may God never allow them to sin or mislead us successfully. True. Good. Ucio maũndũ wa ngoro yakwa. Wow. Ngai nĩ mwĩhokeku. Mũthenya wa ira nĩtũrarĩ kũrĩa mwena wa Naivasha. Kũndũ gũthaka mũno makĩria. Na tũrarugũria Naivasha Lakeview Gardens. Very true. Itũra ithaka. Itũra rĩega. Itũra ũngĩenda gũtũra. Bũrũri mwega. Ndagĩka 10 kuma taũni nene ya Naivasha. Yes. Hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Naivasha. Atĩ wĩ mũgũnda-inĩ nĩ ũrona iria. Gũkirĩte ũkiri mũnene wa maĩ makĩnyũrũrũka ma iria rĩa Naivasha. Very true. Ugacoka gũkahorera mũno nĩ ũndũ wa ũkiri wa taũni ya Naivasha. Kwacha gĩthaa gĩa ũtukũ. Waigua ngiria na ka breeze gacungĩte maĩ matarĩ na cumbĩ tahehũkega mũno na ithuĩ tũraigĩrĩra Naivasha Lakeview Gardens tũrendagia 1.2 million no nĩ tondũ mwaka ũyũ tũrenda gũtirithania nawe ikinya gwa ikinya. True. CEO aratũkania kwendia bei ĩyo ararũga atakonsult kinya board Ngai aramũhotithia atagũtũconsult araheana offer ya 50% off na thiĩ na mbere na aracoka athiĩ na mbere nginya na transaction fee nĩ gũtangaga kidogo areheria 10,000 araigĩrĩra cash 590,000. Yes. 50 by 100 plot in size kwa mũndũ wa cash na arauga mũndũ ũcio wa cash ndakahekwo nĩ mũndũ mwĩyathari no ndakahekwo aheo mĩeri 3
Mire tatano cash. Aire he cash. Okay. Aracoka roiga. Tondu ni Januari na ndune marihite bithi. Uri ukuremwo ni cash. Ndagatoro mahenya. Ndure 690 na heo meri 5. Na ndagetio deposit nene. Aigire tuongirigana. Tuthio kahora. Na pare no tia mundu umwe. I love that. Ni andu eri. Mwendia na muguri. Tondu mundu waithia giro gutuka. Agĩwambia ngwatanĩro. Rĩu nĩgetha ngũhe mabu. Wambe ũmenye atĩ makĩria ma broti 5 nĩ thiu kuma ira. Haiya. Ndakũthire broti 20 kĩndũ. Makĩria ma broti 5 nĩ thiu kuma ira. Faith nĩ maigĩrĩire na mũndũ gwĩtwo Jude. Na ndini kĩratũma andũ maigĩrĩre. Haiya. Hena kaũndũ kau kaigĩrĩire. Na ngucia ndacio nĩ matigĩtia nini. Maigĩrĩre eka. Maraheo disclaimer na warning. Tũrakandio. At the onset. Mũgĩkana nĩ kũigĩrĩra ĩgĩrĩire tũtikagũre na kĩmwe. Tikahutie. Na nĩguo rĩngĩ maguta na hinya njũĩ. Oya namba ya thimũ nĩgetha ũke inbox gwĩkĩria mabu. Yathira nĩ ũkũmaka na nĩ ũkũigua ũru. 0798 008 oka inbox gwĩkĩria mabu ona ndwĩke tigana CEO ndakũhe namba yakwa tigana CEO bwa ũka harĩ nĩ gwĩkĩria mabu nĩgetha ngũhe details icio ingĩ ciothe tũrĩ mũhũri tũrathire kwĩ mũtumia wĩtagwo Grace gũtwara safe box ndĩrathiĩte kũmuonia gwĩkĩra password nĩ tondũ nĩ twendagia safe box na tũgakũrehera nyamũ nĩ nditũ wandĩra ihũire indo tũramũtwarire harĩa Geche ĩrĩa Naiva njĩra gũthiĩ Naivasha kumĩte Nairobi kuhena kĩnamba tũramũtwarire safe ya 80 kgs nĩgetha ikagie title deed ciake ndamwenderia broti agaikia document ciake ta passport yo kana ndũ ciana no cioe nĩtiamenya nĩ ibuku rĩake kwa mwana andĩkĩte ibuku na indo iria ingĩ cio that's it ũkarengete karatathi nengire ndanengere huu kandĩke na ya thimũ ona ciro nĩ nako cukuru ya andũ arĩa angĩ ikabuku ga kĩmabũrũri ũkora nginya visa ndio ya horo mũhũri ũkora ĩhũrĩte mĩhũri ya ndoro na ĩngĩtinĩtio na marigũ nyamũtaka motif iratathi gũita ũguo leaf motif and collage it is good to have a safe rĩu safe box iyo rĩ nĩgetha indo ciaku itikanaiywo itikanarĩo nĩ mbĩa itikanahĩe itikanaurĩrwo etia safe box na tũtiendagia goro factory ndieta gũte tũramenya na andũ ari kũruga gũtirĩ handũ wathiĩ atĩ na nĩ ũru mũno korwo wĩna safe empty tondũ kwĩna indo ũngĩigire nginya mbia ciathire ũkĩmĩgũra ndakũrĩte wareti ya ngiri makie mũndũ no ndarĩ na nginya yarĩ harĩ kĩndũ ya gũikia yahũrie mweri safe box tũtirendia goro na tũkũrehera harĩa rĩ the sizes nĩ nyingĩ mũno makĩria and of course na tũtiramĩendia goro so no warie na ithuĩ kũtũkĩra 0798 008 008 tũkũbange oro rĩu yes tũingĩre thĩinĩ wa tereti kana gĩthomo gĩgitũ kĩa mũthenya wa mũthĩ yes na nĩ ndona no kana maũndũ mangĩ ndona kahurũke araigire nĩ test ndagĩrĩka mũno test gũkũ makũrĩa kwa Judges Mahogany ndakora mũndũ gwĩtwa wa Ngoindo Mwerecho Patience Boro Caroline Wayego Jen King'ori Susan Ostergaard Regina David Mary Gashomo Shifira Blessings Essie Jones Terry Nyakanyaka Irene James Duta Mamake Yano Silva Nere Blessed Beth Nguru na Joyce Mwaro nĩ amwe marĩkĩtie gũkinya mũciĩ ũyũ good yes ndakena mũno kwa andũ acio othe cia andũ acio ndĩ moĩ othe via my friend and my acquaintances nĩ tũkuhaine na ũndũ inĩ ũmwe kana ũngĩ through kanitha test kwaja watu na thio gũthiĩ kuona mamu wao heaven nona ndĩrena ha rũgũrũ o rũrũ ũcio nĩ mwena wa Nyahururu okay na nĩ twĩthiĩ ho nacio ngĩrĩ yes ũndigĩre tondũ moritũ nĩ merĩ moritũ nĩ merĩ that's good so I thank God karibuni sana ngai amũrathime na mwĩke wega barũthi atĩ wanjĩra nĩkĩ kĩ ũrakuĩte ndakuĩte safe box nĩ yaki safe box rĩ ĩgũragwo nĩ mũndũ ũngĩenda gũikia kĩndũ ta title deed tondũ kĩndũ kĩega nĩ kĩhithagwo kĩndũ nĩ kĩhithagwo
Muno makiria koguo ne kuga ta cover ya safe ya title nikio twari horo wa ngeta icio ni topic cia kusiro mero ndo shamaira ya ira topic rimwe murigo kuikia ngari no tuna safe topic ndio kiaciaro safe ndaikeno kiti gucoka tukiaria hwaire to twahoire ngai muno na ciaria cio na family njega muno tukiuma haroro uguo ngai arahe ugurio ndeciritie aciari cio muri tucio a friend kuma thia kuraya yes nyina na ithe twarikia kuhoya twe nyumba hari cigo maratwirire yes ngai amuhe tha cia njira-ini niguo aromurigiceria na aromuhitha na amuhe tha cia njira-ini aratuheire ruirigo na aratuhe tha tondu kindu kiguagirwo tha ni kihithagwo koguo tukiaria horo wa ruirigo rwa ngai rumanaga na tha cia ngai tondu tha cia ngai nicio tumaga tuhithe twatunaga atiriri uhithe o haria thuita kinyona ungiona uru no uhithe uhithe uhero irigo undigicerie ngai witu baruthi ni muhithani wigatu na Jesu Kristo ukaguku thi igogona ria mbere gwikwo ni ithe uthikiriria haha igogona ria mbere gwikwo ni ithe wa Kristo wa kiroho na nyina wa kimwiri ona ithe wa kimwiri o ndotia kiba biological father no ari ithe wao wathito ni kinigetha muro Jusufu mena Mariamu o hamwe na roho wa Ngai kindu kia mbere gwikwo aciarwo ona taciarĩtwo igogona ria mbere mwana aciarwo tondu mungikunda kiruta wira mwana magogona enda gwikunda tamoraga nyungu areka mwana aciare ndukitwara mwana mwana dedication ate nyina third trimester ti mwathani agaco ndoka na koi tongo mano akahutia kana na kuria ri Rebre rugio ka undu ukanyitira ku ukigathongothia ukanyitira ku ngoguo ni gatumu gaka ri karaka gatumuro no reke ngwire ngai igogona arutire ria murio atari araciarwo riria akorire Jusufu akenda kura kimandu kae kumagara we ocio urutitwo hau urutitwo ni nie ndi ngai na ndukaga gutiga ngatheo tondu mutumia mwega ti mundu mwaganu ona kiwa kuite tihuria wo maraya ni roho wa ngai uhandite kindu nigetha ona yo renda kura ukahonokio ni kiurorira kiurorira nigetha kuhonokia ona reitha wa Kristo muciari ndagara mwana no itariri muruguo ni wokamugaya tiyo hakugaya Jusufu we ni wokamugaya to Kristo ni mwana marigithathi mo kire magai mothe now ngai akinyita Mariamu na Jusufu akimakua na utuku amaweretie njira ya weru nigetha makahithe gakenge uririkane hindi yo Jesu ndaciarĩtwo igogona rikiambiriria thabarĩ kiambiriria ikinya ria mbere na gutuma thabarĩ mena rĩgu na ndigiri ciao utuku makiurĩra marakara ma Herode moimagara mathiĩte na utuku Mariamu nĩ kũringĩrĩra aringĩrĩire no ũhoro wake wa kuohoka ndwahanĩkĩte ndwakinyanĩire koguo oragira mathuguta ma Herode ona korera rĩrĩa ati andũ acio othe anjata mathwo nĩ Ngai matigacoke kunigetha matikere Herode makunyanĩre mwana harĩa arĩ Mariamu nĩ roho wa Ngai umagara mena Jusufu na utuku nigetha mũthiĩ ngamũhithe bũrũri wa Misiri nĩkĩ nĩ tondũ kĩndũ kĩega nĩ kĩhithagwo no wanga kanyamũ gaka wĩ na korahũthĩra ũndũ wa mbere gũkona nĩ kuona cover yes tondu kindu kiega nikihithagwo wathi na ukondera thimũ-inĩ yaku ndona kindu gĩtagwo screen guard rũno irigo tondu kindu kiega nikihithagwo igoti rĩrĩ barũthi ũngĩrĩruta ndũngĩkorwo wĩ njaga makĩria gwĩtĩĩa narĩo tondu ngũre nguo nyingĩ twĩkĩraga ti ũndũ mũnene no kwĩganithia na kĩoguo nĩ gwĩkĩra andũ mona arĩ ũkaruta ndwagĩkwo nĩ rugarĩ okoya video njĩra andũ kanitha-inĩ matanakuona ĩtiga kanitha-inĩ raibu rĩ njĩraga andũ taingĩra raibu ũkaya mũndũ wa kamera njiũrũkia kanitha nĩgetha andũ magĩithanie no bata gũthiũkia rĩ nĩgetha monwo nĩgetha mũndũ atire kĩgiĩka nĩ ũndũ wa kĩigi kĩramũgia na no akĩaũre kana gĩbura na ekĩrire ũguo na kĩmũcu na kĩmanduri gĩtamba kĩmanduri mtuwetagwo kĩ Nigeria ũrĩgera manduri haigũ na gũkĩra kĩhana ũguo tarĩ mũkũrinũ wĩho biũ tangĩmenya kana wa mũkũrinũ waku kĩikaraga ũguo na mwena no ĩkũgie mũno rĩu the best thing ũkahena mũndũ na high heel ũkĩhandũrũga maĩ nĩgetha magĩithanie monwo nĩgetha rauma na problem ya kuonwo rĩ rĩu no arute nguo ciake ĩrĩa nditũ acoke kũigua mũgambo wa Ngai tondũ atarĩ aronwo ona ũngĩkĩra ũkĩhunjia
nena nguo nayo no arihoya wira nigetha yonwo tondu maita maingĩ twĩkĩraga nguo tiga kwĩganithia nona korwo ningĩ akona wĩra ũngĩ ũtarĩ na ũngai ndũkarigwo mũndũ ĩkwenda kuga atĩa ciũri warara mũno ti message ti ndũmĩrĩri nĩguo mĩstĩkaga ekwendaga muone na inyuĩ mwathikĩrĩria na ĩkĩokaga atĩrĩrĩ ndũgathikĩrĩrie mũgambo mũthikĩrĩrie ciugo nake ũcio nĩ wa rwĩmbo no waciugo rĩ ũkaga niĩ ndima na maũndũ maingĩ ngai amũrathime na nĩngenete mũno na nĩnyonete ngai akwonete ngai nĩ muone araprovoke kuona ndĩramũnjiguĩte ngai na nĩ ngai kũigua iguagwo mũno ti kuonwo no ndakĩonekanaga handũ rĩrĩ njiguĩte ngai tondũ no ũcũngĩe mũiguage agaprovoke nĩnyonete ngai ũyũ ũkahingũria maitho nĩgetha wone harĩa onwo kana harĩa kĩoro-inĩ kana parking wahingũria maitho ũkamuona nĩgetha mũndũ ũcio rĩrĩa kũruta wĩira agaikara thĩ nĩgetha mĩkanya ĩyo akaruta agekĩra slippers na nĩguo atumia aingĩ mekaga tondũ agetha gũthiĩ na mĩnyamũ ĩno ya inji ithathatũ so kĩndũ kĩega nĩ kĩhithagwo na nĩkĩo tuoiga atĩ ũndũ wa mbere Kristo ekirwo nĩ ithe atanaciarwo na arĩkia gũciarwo nĩ kuoywo na agĩtwarwo handũ nĩgetha ahithwo koguo kĩrĩa Ngai ekaga nĩ kũgũrĩra Jesu screen guard screen protector nĩyo mũgũragĩra kana okorwo nĩ ngari kũmĩaka nĩ gwĩtagwo ceramic nĩgetha angĩkorwo gĩcaina mĩaka ĩtano kana mũgwanja hydrophobic ceramic gũitĩrĩria maĩ ndĩnyitaga gĩko kĩrĩa Jesu ekaga korwo Jesu arĩ kĩratũ nĩ rangi ahũragwo nĩ ithe nĩgetha kĩahũrwo rangi ona ũngĩrika ndoro-inĩ ume wĩitĩrĩrie maĩ no kĩega kĩrĩa Jesu ekaga nĩ perfume nĩgetha gũkũbafwo ekĩro DPF karatathi karĩa kĩrĩ igũrũ wa ngari ona ũngĩ scratch ndĩngĩgĩa gĩko na ndĩngĩgĩa scratch tondũ nĩ ĩrĩ na cover nĩ ĩrĩ na rũirigo ciana cigĩthiĩ cukuru ũndũ wa mbere marekire nĩ kũrĩa mabuku mothe arĩa maheagwo mabuku thukuru mainũke namo nĩgetha magekĩre cover nĩgetha magaprotect mabuku macio kĩndũ kĩega nĩ gĩprotectagwo nĩkĩo wonaga andũ barabara bakĩendia tũbuku twa gwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo passport na driving license tondũ kĩndũ kĩega nĩ kĩhithagwo ngĩaria ũhoro wa rũirigo ndĩraria ũhoro wa kũheo protection nĩ Ngai Barothi reke ngwĩre na mũndũ maya nĩ ũmoĩ kũngira mũndũ arĩkia kũgũra ngari the first thing that happens na mwĩrĩ wakwa nĩ ũĩ ũndũ wa mbere wa ngari njerũ mamba kũ make sure ũtanamba kũnengerwo ngari ĩyo either ya asset financing mũgũranĩire na bengi kana bengi ya kũgũrĩra kana ĩrĩ yaku direct kana nĩ ya sacco kana nĩ kũgũra ngari ndũngĩmĩruta ciathi kana showroom ũtambĩte kũmĩgatĩra insurance ona kaba ĩgatĩro ya mũthenya ũmwe ũhoro wa maguta nĩ thĩna waku ona ũngĩrurumia horie gũtirĩ watho unĩte no ũngĩhĩtia ma ũrurumie kũu kwa onja ĩgĩthiĩ kuma ĩtiringe ona ĩngĩ no ũge yaku nĩ gwĩthondekera no ĩrĩa waringa ĩgathondekwo nũ nĩ hatia kumagara na ũmenye insurance ĩtagwo insurance cover nĩ rũirigo twathiĩ kwa tũrathire no wangenirie nĩ atĩ twarĩkia gũkinya kwa tũrathiĩte na inyuĩ twambie kũmenya ũndũ wa mbere nĩgetha mũndũ amenyeke harĩa harendio tondũ na kambuni nyingĩ mũno ciendia mĩgũnda kĩrĩa mekaga nĩ kũiriga kũiriga bacon ciamenyeka nĩ ha ũndũ wa kerĩ after demarcation nĩ kũiriga nĩgetha gĩtige gũtuĩka werũ gĩtuĩke caiti na nĩkĩo wonaga ũngĩthiĩ gwaka nyũmba mabati ma mbere marĩa ũgũraga ti makũratha nyũmba nĩ makũiriga oka mũndũ agũra mabati rimwe cia mabati magana ciringi 800 mabati 300 nĩwega thiũrũrũkĩrie caiti ndarĩ mahinya ma gwaka ndarĩ kagoto ndarĩ thimiti mabundi ndarĩ aramona agagũcaria mĩtĩ njoho ahangĩra thĩ na mabati mathondekwo nĩgetha arigicĩrio it is very dangerous Barothi wa thayũ gũkĩra rũcinĩ ũkĩraci magego wĩkĩre ngari ũrurumie tondũ ũgũthiaga airport ũtanamba gwĩka ũndũ ũngĩ ndĩremwo nĩ kũhoya ĩra Ngai ndarigicĩria that's why the Bible speaks in the book of Job about commanding your morning wĩre Ngai ndana mũthenya wa ũmũthĩ ũnjĩtĩkĩre ũhoro irigo ndarĩ ciothe nĩkĩo ndiĩ by the way itanamenya maũndũ ma mũtungatĩri harĩ rwĩmbo ndainaga na ũgatuĩka ihoya na ndikĩragwo twĩni rwĩmbo rwotĩgĩra tũkĩenda kahoya ũragĩra ũruti ĩyo tĩkũhe tigiti wakwa wa kũhoya no ũkĩigua nĩ wakinya mũico na gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka ta athuri angĩ bathire maikinya kũndũ gwĩtagwo Malaysia maikora kũndũ ndege yarĩ kũndũ mungu-inĩ wa Waitu makĩigua mahoka mũtungatĩri marĩ nao akĩambia gwĩta Jesus tondũ no ndege ya Malaysia yagwĩrĩire ũngĩthiĩ kũhoera hau kana andũ hangĩrema tondũ Barothi na ngari ũkĩthira ngari ũguo ĩte burĩki ndũngĩhinga maitho no turie maru rĩu ũgatara ihoya rĩtarĩ na ũndini mũingĩ
teithe witũ wa matu-inĩ we mwega na mwĩhoka mahondo tu Jehova nĩtwoka mbere yaku mũtũũra muoyo na tondũ tũĩ ndwaragane na Ngai matarĩ ho hatirĩ mĩtugo yothe nĩ kuga Jesus and in that word there is prayer kiugo kĩrutaga wĩra tondũ we nake nĩ mwaranagĩria rũwete kiugo Jesus kĩrĩa wa university nĩkĩo rĩaga investment ya tene maũndũ ma tene nĩ morĩaga kĩrĩa wa ũnini marĩa warĩtie tene mawĩra waneka ũnini nĩ waku nĩguo karĩ ũkũrũ-inĩ kana rũciũ rwaku tondũ ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ tondũ rĩrĩa gwatuonekana wahutia mwana ũyũ mwana na biba gĩtũmi gĩaku hĩndĩ ya compassion kũrĩ ciana ciene irio nĩgetha waku ũkĩnyitwo nĩ biba kana atirũke ngari ĩgĩthiaga ahingũre mũrango agaragara na igũrũ ũtanahinga mburĩki na ndũĩ gwĩka atĩ andũ kahora o rĩmwe ũkera Ngai Jehova ririkana mwana we nĩ warĩire thigina yakwa wĩtaga thoguo mũwaine that is it na tondũ hatirĩ mahinda ma kũhoya rĩ nĩkĩo mũndũ etagia kaba rĩrĩa Jesus ũtagia kaba tondũ Jesu nĩ arutirwo tũmwĩtaga Blessed Assurance Company nĩ kambuni ya insurance na wĩra wake mwathani witũ ndakoragwo third party ona comprehensive wamũkaĩra tokũrĩ harĩhaga kĩrĩa kĩora tokũrĩ harĩhaga arĩa magurario nĩwe onawe mwene nĩagũcokaire kĩrĩa kĩandwo nĩ memenyi ona kĩrĩa kĩarutwo nĩ ciana cia cihuruto so what I want to say rũcinĩ ũndũ wa mbere mũndũ okĩra kana nĩ kwĩrĩ mũndũ ahĩtũkwo nĩ Ngai karĩ mũndũ kũhoya mũtumia ũkĩte kanitha-inĩ nĩ agũkate mũhoere hĩndĩ ya deliverance miaka 6 mĩthiru akinya kanitha-inĩ rĩ kijana mathĩna kwendaga mũgũnda na nĩ arĩkia tokũra mũrũme arĩkia gũkua rĩ nĩ aigatagwo atumia mageragĩra mathĩna mũthuri akua ũkoneka atarĩ wara contribute through stress nĩ waramũrĩire nĩ waramũrohire you had a hand in that ogetha wĩingate nĩgetha ndũkoka mũgũnda gaka nĩgetha matigĩre ihĩ ici ingĩ rĩrĩa thirikanirio mũno ũgakũnja twarie ũhoro ũcio tũmenye nĩ atĩa tũkĩenja no tũtanenjera rĩngĩ maketoke tũhoe nĩgetha tũ-invite Ngai ti nĩ mahoro tũrarĩkĩria ho o gwĩta Ngai nĩgetha tũhe ũgĩ wa gũtũra kĩũndũ gĩkĩ tũkĩhoya njiri aca atĩretaga kũhoya nĩ hoete mũno ngimake tũhoe rĩngĩ acha nĩ hoete na Ngai ngĩkĩngũire mũtungatĩri no ndũ wamenya Ngai ndangĩgũteithĩria ũgũthĩgana nake atĩ Ngai ndangĩgũteithĩria hĩndĩ mũndũ no kaigua ta njĩra kora hau na ikondo rwakinya hau gũtirĩ mbara ũrũĩte gũtirĩ kũndũ ũthiaga na nĩkĩo ngĩceraga ithe witũ ona ndĩko makiugaga wega atĩ ndirĩ na mũndũ mũthingu ũtiganĩirio ũkona Jesu akĩuga Ngai ũtiganĩirio nĩkĩ ona mwathani witũ akĩrũgaraga mandĩko ndũkaigua kwĩtwo ũrĩ ũcio no ũcio wagwetha no Firaũni arire mutha atĩrĩrĩ mutha ĩte Firaũni let my people go Firaũni akĩmũria who are you akĩatĩrĩrĩ nĩ Jehova ũguo akĩrĩ Jehova no after all nyina wa Jehova rĩ no nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ marika make ma wathani rĩ nĩ marĩ haruĩte rĩ Jehova ũyũ haruĩte rĩ nĩ arĩmũka hihi rĩ nĩamũracĩirie nĩathecete ngoima gaita thakame wĩna mĩruru rĩ yani hĩ ciake rĩ nĩahatĩte yani mũndũ mũgũrũki na ti kũgũrũka antona gatikari nĩ thĩna gũtindĩkaga handũ ũtarĩ wakinya handũ kũgereroi gũtirĩ kũndũ ũthiaga na ũtarĩ wera Ngai nĩ wahenirio gũtirĩ mbara ũrũĩte no mũndũ mbara yakinya hĩndĩ ta ĩyo insurance kana kabere tũmaga tũhithwo nĩ Ngai nĩ tondũ ũgĩte mbegũ na mũriũ thakame yake agũtetera athi kũriũkĩrwo o rũhiũ rwa njora akũgĩre ta magetha rĩ mũriũ akamwĩra horera mwana ũcio ndigĩa thakame yakwa no njigũ koguo kwĩrigania na Kristo nĩ gũtũmaga thoguo angĩgakũrakarĩra akagwĩka ũru nĩkĩ tondũ thoguo ti na bata mũno hata mũriũ you see here mũtumia wakwa magĩte na my father my father akĩmũte yakwa mũno gũte mũno ete wake kũgĩra ngĩka no arakatĩra ũguo gwakwa mũtikarakinye na ngĩrakara mũno mũtumia wakwa he's a very good person twagĩthere ũguo tondũ ndĩmũciarĩte nake akanjiara tondũ nandũ nake akĩona mũrĩithi koguo nĩ my father na ndĩithe kũnĩkĩona na tũkĩaria ũguo andũ marĩ okanja mũguo ararĩithia ũguo reverend ũthiaga mũno gũtikũrũ thiaga nĩ my father my father na naimio ũguo kĩrĩa kũrĩ nĩ atĩ angĩtia ũguo nĩ ahĩngwo nĩ my wife ndangĩarũhia mũgũre mũndũ aramũkaga mũriũ nake mai yothe ngĩra kare my father ndangĩmũruma mũndũ arumaga ici ciarawe kĩrĩa ngĩka mai yothe ngĩra kare my father nĩ kũnjĩra nita makandĩgwo kaũndũ kĩho ndandia ndaigua taitanakena na nĩ mai yothe father ngĩra kare mũtumia my wife anjĩra hihi mũriũ ĩka tũcerana haha tondũ nĩ makĩrĩ thingira wao twathira kũ mũgũnda tũkĩroragĩra kanja rĩu rĩ maũndũ nĩ mathiaga na mbere no rĩu andũ aya itũ rĩ haya handũ akinyaga mũndũ akarora tondũ rĩngĩ ndaigua haka ũndũ anjĩra na ndinagĩkena mbere ya ciana koguo thiĩ ũkĩrora maruta macio tũgĩcoka mũciĩ ona amwĩta maitũ
na nawe magutitaga kurindie maitu nigetha thayo ture. Do you know why my wife aturagwakwa ni kana kwa my father ni to ni ari mucirĩrĩri na rĩrĩa twathire kwao tukineana kĩgĩna gĩgĩtuĩka nĩkĩo twarĩ ha thogora mũnini tu wa kũthogora wendo agĩtuĩka nĩagĩa na insurance gwitũ atĩ ndĩ muoyo nĩarĩ na mũteteri mbere ya ithe. Onaguo kanitha nĩ mũka wa Kristo, rĩrĩa Kristo arĩ muoyo nĩ tũrĩ na mũteteri mbere ya baba. Thĩna ũgoka rĩrĩa Kristo agakua rĩngĩ. Nĩtondũ akuona nowe ũtetagwo mũtigairĩ kĩmenya gĩtũ nĩ mũtũtirĩrĩri. Koguo angĩkorwo thakame ya Kristo nĩ rĩkabarĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa rũirigo, and might be a very long topic, no reke ngũire na nĩngenaga mũno nginya kanitha wa JCM tokwe mũndũ ũhũragĩra thimũ na ti dependency menayo nĩ moĩ kwĩhoera twĩ hĩndĩ tũragera thĩinĩ wake wa kĩhinda kĩa mahoya 21 days of fasting na thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ nĩ moĩ kwĩhoera na gwĩcarĩria ũthiũ wa Ngai. No nĩ kũrĩ hĩndĩ mũndũ abataraga support ya mũndũ ũngĩ mahoithanagia nake prayer partner kana ya mũthĩnjĩri Ngai. He ũndũ matarĩ meka ona hĩndĩ ya thigũkũ nĩ tondũ imagaria thigũkũ ndatigĩtwo ngĩaka kanitha kũrĩ hĩndĩ manjaga mũtungatĩri ndathiĩ gwitũ kũna ngamũria thengio mũno no magĩthiĩ nĩ ngũmageithia no itanamba gũkũra rĩ aria kiugo nĩgetha ũhe cover ya thabarĩ ngamwĩra Ngai arogũtwara na gagũcokia ũhoro. Andũ acio nĩkĩo njĩraga Ngai kuma gatonyire Nyĩrĩ the first sermon na arĩa maranjĩra kina Joyce na arĩa angĩ no moige haha the first word I said to DEB gwa ciana ndanyitire maguta na granju na mĩano na ngũ cia magongona ngĩra Ngai ndakanareke nyambate ka ngoco ndikana Nairobi ndio ndiathamire Nyĩrĩ Ngai ndakanareke nyambate ka ngoco tutongoretie mũsafara wa hasi ngĩthiĩ gũthika maciaro ma nda citũ kwanja ciana na ndoigire niĩ Ngai ndakanareke mwana agathikwo nĩ mũciari. Mwana agathikwo nĩ mũciari nĩ harĩ bara kana kĩrumi nĩkĩo ona Ngai athikire mũriũ Jesu to harĩ kĩrumi mũriũ aikataga ona mũndũ ta Firaũni mũriũ to nĩ oragirwo tukũre wa marigithathi nĩ harĩ gombo na rutagwo nĩgetha rĩkũre tondũ nĩ gũthĩnja mathĩnjaga barĩ Israeli magĩthĩnja ngoima no Firaũni to ndarĩ na ngoima mathĩnjĩirwo marigithathi mao hĩndĩ ĩrĩa mwana arakua mbere ya mũciari nĩ harĩ na ihũra rĩho no ngĩakũmenya ũndũ ũcio no akwa hena thĩna nĩ tũrĩ tonya ũhoro wa marigithathi baadaye mũndũ mamũkanjĩgaga handũ Nyawe Jane andikaga topic ito to handũ tukamenya next time tukamenya ũhoro wa marigithathi next time tukamenya ũhoro wa blood group na character na personality nigetha mũndũ rĩngĩ tũtwaria mũndũ maingĩ mũno na rata kwaria hangĩ ndĩcindarĩtie haha so ngĩaria ũhoro ũyũ ri nigetha tũmenye marigithathi magĩthiĩ gũkoma rĩ ngĩra Ngai marigithathi to nĩ makuaga na tondũ no Ngai ya Moleki yathanjagĩrwo maciaro ma ndama marigithathi na rĩkĩo wonaga mũirĩtu angĩtua gũciara mwana ũrĩa ũragagwo mũno nĩ mwana wa mbere to maita maingĩ mwana wa mbere ati maita maingĩ nĩ hĩndĩ ciothe mwana wa mũndũ wa mbere aciaragwo when the mother is the youngest tondũ agĩciara wa kerĩ mamu wako mũkũrũ agĩciara wa kerĩ kũrĩ ũrĩa arĩ mũkũrũ agĩciara wa mbere ona agĩciara wa kerĩ na mĩaka 10 wa mbere aciarĩte na 8 kwa mwana wa mbere nĩguo nyina maciaraga mwana ta maiganaine arĩa kairitu kanini ona ĩkorwo na 40 ndarĩ arĩ na kangi kuma kwa mahana ta kabla kana kadota kana kasista gake nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ angĩkorwo nĩ mũhonoku kana na wĩra arutaga rĩ nĩ iguaga na hau tondũ gwa ũciara ĩtarĩ mũthuri kũ kĩrĩa mekaga mũno ciana iria ciĩkagwo abortion mũno nĩ ciana cia first born to ndirabangĩte gagĩũka nĩ gwĩka abortion mũno na nĩkĩo kwĩrĩtwo barĩ Isiraeli atĩ mwĩmenyagĩrĩre nĩ tondũ Ngai ya Moleki nĩ rĩa maciaro ma nda nĩkĩo tũbataraga rũirigo hĩndĩ ciothe na nĩguo ndarĩria andũ a Nyĩrĩ kĩmera Ngai arogiria na reke ngwĩre to date ndanire mwaka ũmwe Sunday ĩno ndĩ Nyĩrĩ tũtwarĩ Ngai anniversary ya mwaka ndahũra mwaka Nyĩrĩ kuma tũigwe kanitha ũcio na ndacokere Ngai ngatho tondũ twarĩrire mũno thĩinĩ wa ihinda rĩrĩa mahoya ma fasting ngĩra Ngai nĩ wanjiguire tondũ kanua wako ndatumũrire twĩke andũ a insurance na tũrĩkĩrĩkanĩra nao na ngĩmera mũndũ wetĩkania nani oe moko na igũrũ Ngai atuĩke mũira tondũ thĩinĩ wa guo kũrĩa identity ya fingerprint twoe na igũrũ twĩre Ngai tũkamũira atĩ moko ma atumia na athuri aya matikanyita mũthenya wa ruo ngundi ya tĩri nĩgetha mũige kuona Ngai mwene hinya wothe na ũndũ wa tha ciake nyingĩ nĩ akua muoyo wa mwana witũ gũtirĩ mũndũ ũgathika ona ngona barothi ndũgathika maciaro ma nda ona marathikĩrĩria Ngai ndombĩte mũndũ agathiĩ mbere ya ũrĩa akorire oko ndĩgũthiĩ tũgathiĩ twokire my father no agathiĩ mbere na ndarakua rũciinĩ gũtũra mũno athenga na niĩ thiĩ Ngai ndakanareke nyone mbĩrĩra mwana wakwa ever na niĩ my father ndakanone yakwa tũgathiĩ ũguo tũgathiĩ twokire kĩu nĩkĩo kĩrathimo kĩa Ngai ũndũ ũcio wĩka tondũ ndaheanire kĩndũ gĩtagwo cover when you are commanding your morning when you are commanding your ear tondũ rũciinĩ kwĩ rũciinĩ rwa mweri January mwene rũciinĩ rwa January
na January yothe ni rucine rwa 2025 ugikoma ndi mwaka 2025 iraga ngai ndekira big ogo twecire mugunda wa tuna mugunda ndo wa mbere investment ya bia ciothe makiria taito ni gutengera kuo tuite maguta matuike kaba na twikire itoka turigicerie tuge mugunda ni witu tuwendie ni komba kurigicerie ibuku rikiro kaba na iguru ni tablet ikiro kaba na iguru ici nicio citawo insurance cover koguo onawe mikaga cua undu wothe urambiriria ni wera ngai rigicerie undu uyu ungiona urutonie ona ciana ona family ya bururi witu hithe tondu ya national munyu ni nditiraga mwathani aratuigwira tha so ngiaria horo wa cover ni kwenda tengene na ndie muno nigetha wone thina wa exposure na ni kwenda kuga undu uyu ugithigwa masa mweri wa 11 tototho mogo ndigotho chapter ingi kana verse ingi ni undu wa matha 2 Samuel chapter 11 verse 1 ogicanagia ngwire baruthi bori atendwe bori itarirwa niki inyama bori itarirwa ni nyama bori itarirwa ndugithoka bori itarirwa ugatiri haya icio ni bori yaciaro kanjitira na ndi curite mbuciri ya riu ne kura kana bori ana ka bori we ndona nginya ndona rega bori kauna mutwe ni oiga riu ni bori ngwendaga atiriri ni mbuciri nuthu uguo yaturitwo ikinya kindu mweri we na ri tondu ateringirire ri nikagira kori to buri oni breed njega riria ruta igoti ritagwo ruwa iyo ni nyama na ikio njiraga nginya ari ithe witu riria wanyita nguo wanyihia riria wanyita wa expose utukaga nyama ni ukurio nigetha nguoni exposure yahanikire muthuri to nginya rume nigo mahana mundu witagwo Daudi expose hani atoi uri areka by the next minute kirumi gikimukora gikihura nginya uciari wa nda yake one day Daudi arete guthie bara nigetha eyuwe ndagathie bara eyanike agiciane kwehero rigo na gutiga mucii ehero rigo na gutiga mucii kira kiari mucii ni ahingia the tambo thome mandiko macio itana bakuiyukirwo ni thina Samueli wa 11 nikyo ndia mundu menyaga kwiyanika ngwire kaundu baruthi kuria ndimeka atiriri agicomoka guku nigetha athie mathiko othaya na ntwaritie horo cio ahindi ingi agicomoka ha nigetha athie mathiko othaya kiria ekaga ni guthie live koja live ici mamoto rehere nyu andiki marua na Sedukai na Farisi maundu maya morehire o hare mambiriirie o inyu andiki mwambire mwathani riu thiku ici tu yambaga tondu twahiro no ya ndo fatara ti marua ma media anybody can become a media house ona thwitoro na ndo ka media uguthi igire uguo ona sikihingwo ruraya nitondu mundu ikiro uguo ni tuka broadcasting station uguo tukuhinya inyu mukiriega mwina mundu mengi mwina mwikite na you the government knows about you na ni mukitagia mundu ma kiria mamutugora mwega na ni muwe katiba uria yuga mundu mengi kupeperusha igoya mundu mutangikira hari mundu thaicio ngiigua kwa handika yes au tutagiuga mitambo-ini na he mundu ngiuga no he mathotagiwa mundu macio that is it mundu censored let me tell you ni undu ukoro ni kwagire na uhuru munene muno na tukoragia nawe nginya horo wa AI sure AI ino no gode mutungatiri andu mari maundu maingi muno ndigukiaria horo cio i tondu gaitukeni no ndi no ndukia tondu mutungatiri andu marekora me kundu kuingi nginya no gora nginya ithanduku reke ngwire ni ithanduku ni riega tauti mundu tagakua AI ni no ndikore ndi rumu yo uone ndaruto ndi rumu wega biu igiaka hi mutungatiri tiko my ideas ngwire ate ni mathie mekere na kou ni ndikire kiria ni ai malo ideas ni mwekere rumu bizai haha iyo no uthi muguthi mwikire hari mundu matagitire magitutanga some kind of nonsense so reke ngwire kumarira nyamu ino irokire anybody can be made to say anything that is it kana ekere guo anyhow kana eke waganu anyway on no wikorere o make ona mundu wothe no ekore ki address media ni ona tarasi ine ka address etele press conference ino gotara press ocio muona tinie ni AI ni AI riu ke ngwiri no wikorere baruthi thaici wikorere ati oeguo e baruthi ati nginya twi nawe haha na twari nawe na Ivasa na no make muno ngorete ni urathita inauguration ya Trump ati media yaku ndirakavaga kou mwe na producer witu muri othe na ndathi kurora nyone nginya goko kanjini uguo ngakiuria your excellency Mr President sir ngarigo murathire kwa andu aya nikio murahikisha gathie muranga dikarara Nairobi nikana muguthuke mwikoro kaundu andu amuri ari hebia nyingi na no itumike andu mogitana you can imagine uria mbici guthuka tondu wa AI after this ukorete mukagua handu teciragia tauni ndira Nairobi kuma Omande ira
na no kwende kuginya rucio niga tuthikagio na bishop twina makaya ma 21 days tukagio kutus JCM thaisi ri tiga ona mundu ni tuna munyaka utumia kwa anyona ha anything can happen to utu mundu ikora ndaire hwai no ndikorere ndirari kunduma ndete mangite mana 10 ndakwera na ore mono gocira undu ko uri ndo maruta macio ri kiria habataraga ni kaba na kaba yonekanaga tondu he undu thaisi ingiro ni weka ni undu watuigithanitie tukahocania ngoro ni mere acha baruthi ndangika uguo ni iki nikio hera gwatiriri ni no ngukabe ona jagiri gikabanaga mandeka na makabanaga no uge uyu no ndimutetere ndangika uguo uyu no ndimutetere hari ciugo tangiaria no ndo cio ukani tondu wa mundu gukaba uri ungi exposure kila kiuru baruthi ugithoma hau ni kemwe ne baruthi ndukana expose ugithie wikiro mbica wi njaga na ndwari njaga there's nothing to defend ugithie wikiro mbica wi njaga na wario no wari bafu ona kete kuhuthira we huthire nie toni dikesho kapso nene ingithie ndikorere ndi handu augo no ifrani ande moe na ndi bafu githamba ijage ndagiro ko ndi bafu ndinaki ndina kaju yadikito JCM kanisa la watu wote bafu si ya watu wote ule wale ndo kukemero na guthekerero na gucamba ni oire biceriku to ndari bafu agithikari maini timaji kote mundu karimaga ka kioro uguo ina meire agicemba ye ngai ni gane muhonoku uko ndajiki atia ukora mundu na niguo twira gona na biru baruthi uguo ndi haha no uguo ndi haha no na kinya haha ni covered na nguo nona nginya ni covered na nguo nona nginya ni covered njage ria ngwitikiretie kuona ni njage ino neno eno enge humbirite tiga nayo aikonda kuonia nginya haha baruthi na haha tiga naho ni uru muno korage gukinyirire guku uthire muthuri niki wagira na kuu etekagira mundu angithia kuonia njaga yake na ti njaga yake mwiri nginya ya thina ti baruthi ndina kaundu kandikite muno na gutikiru ya kuria muci cike ciringi 500 tubeke tukira hwaidi ujoge hihi ukihikania ri nini wahikanagiria asa na riu ri biria wonaga ri utwaraga ku kuna na riu thaiciri maundu macio wahuko ihuko ciake ndone kinya hau jendo kani uri tondu riri after guthuri mana neganagia ndu horo cio muno he mundu guthikagiria njaga yaku guthuri harafu ndaru to aikomoti ne irio ri guo mokere nacio asa ayo na ngiuta fulana no ri jigite blouse ya mami mundu me muru blouse ya nyokwa acha ukwenda no giciare riu ri yani ukarumwo ugaconorwo warikia kwenjerwo njaga yaku yothe mundu akura atiriri riu ndikiri kindu kabongero ngite iyo atiriri ukinyagira njaga yakwa tari kindu niki kahe undu ingicokirie cigieho aikonda kwira hege akuria wakondu riri ndujire hure weru fata kwenjera muru sekonje kabongero ngite iyo ri hirio kwenjagira ri nicigionekana he handu wenjera ciaga ati wanjuria muno wathukuma twaraku hakinya handu ona hakinyete hau ndiri kana handu ngijuririo tari cigieho that's a problem kwenjera rungu rwa kaba the worst thing you can do ni we mwene ku expose ndakwira obaruthi gonjeraga andu ndukanathie wi muhutu wi njaga woni andu wi muhutu nigetha makuhe gya kuria aiko wina ngari ndukarathi maguru nigetha andu mwana wa harire makunengere ngiri thie nayo aiko na nikio nginya hiria fasting mundu akama maguta nigetha ndukana expose we mwene ever ndakwira ndu bathia mundu aikara ivu uguo na ni mathiko arathie. Hi guys, hi, good evening, God bless you. Yeah, I can see chair. Kone nyeri chair, no go share. Chair like. Ukathi ukamya subscribe, ukaiga ukathi like. Marike macio mothe akarikia go share. Akambia kwandika mazishi manenos. Sadi mwiri uragiruha. Yani arathoma ukira muturwa muiru mathiko. Turathi handu hana family na arata. Reke nguire expose no ya kwiruta njaga muno ukea kwihe kaba riwe hege kaba tomako he muthinjiri ngai waku tomako he kaba dia ciari ukihika ti ndukana ona we mwene we hege kaba no koiga ndikurwara ndiguthina ndigukua ndikaga wakwa get my point kabaga muthuri gwa githii ngai wa matiri muthuri cino wakwa mugitire agithi na agicoka he mutumia ajite kanitha inya kangenia muno kaja tiriri ni amenya muthuri wake no imeja yake hiko kimure wekire atia nikiendaga to ndigiari uru no aningeri ndamwitaga tuhoya atanathie tunendete tuiritu muno ngigimwana sawa to straight na ikonera tuiritu ri is very healthy I got a reda there is reason to worry I got a redo ko ni kindu kiuru menya ngikona mundu waku na ni mutumia kwa ingemnya andu maja hi mutumia kwa sawa njigwa wega muno no ko itangi mwera nyanirire no ni njigwa hekera kio kega ndina kio
Akejatiriri muthuri atanathie ri kiria njikaga ri amwitaga mahoe akira muthuri turia maru hoere toni muthinjiri waku kana tukihoe hamwe magituria maru akarega ngai wa maturi ni wega ni kuhe muthuri wa bato mundu agera gundu kuru ni kuria kwega ni kuhe muthuri wa bato muthuri akoiga amen na ndagutia tondu muthuri uyu eguthie na acoke na ndekonera uru njira ndamuhoera tha cia guthie cia gutinda na gucoka ngai mumutwari no mumutindia na ngai mumucokia kona muthuri gani amen na ndio muthuri thimwirire tene hejui hejui yeho emwetereire muno na nyumba yothe kagemio na itambaya etereire kumagara na ngai mwene hinya wothe tone akinya hindi ya kumagara ndahoya ndukareke one uru muthuri akaga yes tondu rathi kuona ni amya ni wega na riu tondu muthuri uyu hari andu mamwendete mangimurehera nuksi kana mamurehere murimu heteka kumuhitha kumana na andu acio ndwenda kwenda omendete uga mamwendete tono uringo o ukihoyaga wi mbere ya ngai oke thutha waku mobigitire ni kamara he muthuri kumana na andu tacio no taramba kumagweta gweta maundu mangi takoneta he handu tauma na rengo abogwete ngari na tondu athiete na ngari ciakitwo na ugi wa moko ma andu agakuona uru bari ciothe one kuri ari nginya mawabici-ini aria makiuka kuri we marotuikani aria mena kahiga ka munyaka andu mangituma tonge ngoro mwiri na meciria ona mihuko yake muthuri aiguire wega makandite niti mutumia ndahikirie ni kiheo uyu ti mundu ni murigo hakiri theri na ngai witu mundu ungituma atonye gikuo-ini giki accident ndaregaga nake gikuo-ini kia mbia nigetha thine ndaregaga nakio gikuo-ini muthamaki gia kuonja ndagathie ringi ndaregaga nake gikuo-ini gia gukiga meciria mental death ndaregaga muthukaga haleluya ona gikuo-ini kia mahu mahu matagereire muthu akarigwo ai kaingi gia na ihu mwiria amenye no ngihirana iyo ihone rithire point ingi ngai witu no kagwetara ihenya andu mangituma gerage arabi ndaregaga nao ndagikuhoya uguo ndakunengera mwega ne soba ne mugima ne mukenu no konge hau mwiso ne muhonoku ukanjokeria oro uguo tondu wihokeka ithe witu in Jesus name amen weko ni wehe kundu heno tonye rumu umenyete kura wane anu kundu ingithie ni kumari hure ngiro ko horera undi ira uguo ore kanyama wicokithie ona kawa ucio gathi mutahawete kafanyi gira puru muraka puru diaruru tondu amenya atiriri ndathie puru ri ni nguria tondu hoiro nyone ki wega ru mundu tamacio hoya marike tondu riri so ni kurero irigo rumanaga na ciugo to mwaka uri muthinjiri ngai no tutige ngopo citu tukai ngopo cia mwathani tathama utotuna ndeka nini muno we Samuel wa keri ni kaba ndakwirira ha ngui akira cokore ngithambio ni gukue kuaga ni kurutwo kaba ya gikuri yerege ono amithambia meke maguta makwihaka ndikahurwo ni pneumonia tona gikono kaba gakura makio ni mawega kuwa 2 Samuel 11 chapter 11 verse 1 na riri hindi ya kimera ya kinya ihinda riria athamaki mathiaga mbara-ini ri Daudi agituma Joab atiriri baruthi ni kuri maundu meri tuge mirigo ni iri morito ni meri igua hindi ya magetha ni hindi njega kana hindi njuru njega biu na niguo athamaki mathiaga mbara ni kindu gĩa kana kindu kiuru piu then hindi ciothe kona hena mbara utaramba kuruma ngai wihugure mwene ungi kwi magetha na notice ati hindi na ti coincidence ti reverend muthamaga basika mwe mwathondeke kihunjio mandiko maiga o mwaka o hindi tathokera mandiko macio na riri hindi amamenyerete ko ti undu wa hindi imwe na riri hindi ya kimera ya kinya ihinda riria athamaki mathiaga mbara-ini koguo ni undu wa thia it is present continuous tense koguo ni kuri magetha mokaga na hindi iyo ya magetha gwakinya ukagia na mbara maita maingi ona shetani ni amenyaga kuri kindu gigwaku muci ukuite wina ihu agatuma wigue no wanoga ugathi kuruta ihu Obama ni kurugo ihu riake riarugirwo na no etagwo 40 something president of America ihu karugitwo ona kamaria muno karugitwo ni Jusufu agiciara muhonokia ona were akurira arugirwo menyerera mwana nikare kurera one day to ko muthenya wigitwo ni ngai
heaga mwana waku kaba ndukamutengure muno tonia menurite kana nyina ati ukahana othoguo mwirage wa ndindi ukagua murigicagirie na ruirigo rwa ciugo ciaku. This is divine cover na we muciari ni uri ruirigo rwa ungai tondu ukagaira mwana magai we ngai yake. Riria athamaki mamenyerete guthiaga bara. Daudi agituma Joabu hamwe na andu a muthamaki na mbuto ciothe cia bara cia andu a Isiraeli makianaga Amoni magicoka makirigiceria Raba. No we Daudi leo irigo rorekirwo nigetha hote thu yaku you have to cover and surround them. Ugithi ku attack oko ni ndiru iho menyaga ndiru na ni utie kuhana mundu wetagwo Baruthi we tote ndendia mugunda milioni 200 ageci hatire mundu ungiwa bodi menyaga ndeino akuhuthire na njira ingi muthi kurituhire no sawa murata wakwa. No Daudi agitigwa Jerusalem no hau no gakinya hau ndugathome ringi kinya reto yo hau to twathoma ni service ya guthira muthenya ati na hindi ya kimera ya kinya riria ki raia kana thamaki mathia bara riria athamaki mathia ki bara Daudi ni ki muthamaki na atigwo ku Jerusalem we menyagirire andå arä a gå thiä mbara gäthio andå matua hä ndä ciothe ndiraigua wega reke ngwä re må thuri wä nake kå u må ndå rå me wä nake nyå mba wä igä te nyå mba na ndathiaga wä ra ndå ä mama nä athiaga thoko etå magatene gä komba rä u akomete hau reke ngwä re må tumia må Samaria rä rä athire kwä ra Jesu akoretwo na tumia athuri 5 na ona å rä a wä nake tiwe erio ona å rä a wä nake tha ici which means må tumia nä magä atahaga no hena mboi ä ho o guo kä må ndå rä ci kä å rä rä å guo wĩra kũgarũra mama na reke ngwĩre andũ arĩa makoo marĩ athĩni me wendo mũingĩ mũno no akwende thaa 4 ũtukũ thaa 2 wendo thaa 7 akũhe wendo ta ndawa tũcukũri tatũna no akũhe wendo cukũri 4 daytime no ũtukũ cukũri ta 8 ona hakĩ mũhiki wao aramenya niĩ matamaka rĩu rĩ no akĩende gũtara haha rĩu rĩ niĩ nyendete mũndũ ta Baruthi nĩ mwega Baruthi nĩ kĩmbia kĩo kibia no ikuhe bia no ruthina wakio kiahikia ingi reverend nake murithi wewe ndakina kanyamu kaingi muno no nake mwakoma nake au kugarura kinya rucini ndungikoma thaa 8 na kwagarurire na rucini okira ndagatiga kindu ruka Baruthi nake CEO nake CEO we nĩ akĩrĩ na bia no ruthina wake ndagakuhutia nyathire kwendia migunda wendo bia nayo gutigira bia ginya yani warora he kimundu kihokigirwo ni ngoma giguturagie parking ta githuri gitagwo Daudi na reke ngwire muthuri utathiaga wira ati mama nio egwituma kiroko tene iyo ni time bomb. Daudi agitigwo mucii nigetha ndakeanike expose bara-ini akue nigetha athuri anyu magakue. What happened? Aria makarega guthie bara tugithie ona twathi guthukuma ni bara twathi ni bara haitu na thina tugituma na Naivasha ni bara na thina twathi aria maikaraga thi tumathekira matieka maundu maya matiragura migunda matirahonoka twahunjia andu acio matigagwo thutha makene tu mainuke andu acio ni aria menda kwirora bara me haraya na reke ngwire macambiki matingira kiharo no ni momoraganaga timo igere cia mubira igithaka andu aya moraganaga ona Kenya na ukogwagaro naku timo igere cingithaka ciareke mubira ni kugeithania mathia magithanitie players makageithania handshake mubira ugathira hirio marageithania me Europe kilomita 50 Kenya kwa andu moragana kirahu ati rio Chelsea no tumuhure mwena Man U mana kuri no tumuhure makarwa nginya rithathi makoragana na hindi ara meke haro makageithania witumage ara metumane kugeithania ara eroreri nio moraganaga ara makua ni depression ni andu aya matetumaga guthi kuruta wira guthi kuhonoka guthi gutungata guthi gucaria andu aya matetumaga makehitha handu Ngai nyamairiguragira to Daudi atigwo mucii. What happened ni ati immediately atigwo githoma ukianda ati akiona mathaa ma gwithamba makinya muhiki wari muthaka agioka akiehereria ruirigo na reke ngwire bathi cia bandari mwaganu arutaga nguo tondu athuri othe mari bara ko ni igwagece safe no reke ngenda kwa uti kwicara itari njuru na ikoni njaga kwira cera ti omerutire na ni yai ndukamake ni bathi cia baruta nguo. But what happened is this: Daudi wona muona Ngai witu akimuirigurira immediately Daudi monana nake aiko mahinda makere marama yani coincidence nuksi ikimukora aiko mutumia ucio ni ohanda. What David did nigetha ahengece mutumia uyu andu amathie bara mauthi bara miaka ino miaka 2 thaa
ici nĩ mwaka mũthiru kuma mathiĩ bara. Bathsheba nĩ ohanda agaciara mwaka. Koguo mũthuri agĩũka agakana ka mwaka ũmwe na akoretwo bara mĩaka 2 na mũndũrũme nĩ mũkoretwo mũciĩ. Koguo ihu nĩ rĩau. Ihu nĩ rĩa Daudi. Daudi amenya ũguo akĩhĩngĩca mũthuri nĩgetha oke. Nĩgetha oka makome na mũtumia. Ngwĩrire tondũ makĩgwĩtĩra ndiru. Kũrĩ mũndũ ũngĩgwĩtĩra njohi nĩgetha from that day license yaku na gĩkuũ ĩgatũ. Ngai arogiria date ũgathiĩ ĩgakwehereria cover. Rũirigo rwaku na Ngai rũtikana thenge. Na nĩkĩo njĩra mũndũ ũngĩthi kanitha mũmenane pio na pastor na akũrume uma kanitha ũcio ũthiĩ kanitha ũngĩ no ndwaikare nja. Ikara wĩ thĩinĩ wa cover ya mũthĩnjĩri ũngĩ. Waikara ũtarĩ thĩinĩ wa cover mana ũkona ruo. Daudi agĩthiĩ akĩĩta mũndũ wĩtwo mũthuri wa Bathsheba wĩtagwo Uria akĩmũhe njohi nĩgetha atonye nyũmba ekagũre mũkũrũ ũyũ. Waingĩra mũciĩ rĩ akiuga ndingĩthiĩ kwĩthagũra mũtumia wakwa ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩa Ngai rĩ mbara-inĩ ona ariũ a baba me mbara-inĩ niĩ ndigwĩtua Daudi njũrĩre ngũri na nĩkĩo ndenda mũndũ wa kũjituma ona inyuĩ mwenda kũhika caria mũndũ ũkoraga ngũri ti mũndũ ũragĩra ngũri. Mũndũ ũragĩra ngũri Ngai nĩamwehagĩrĩria kaba na no arehe gĩkuũ gwaku ta Daudi. Akomire thome aikara thome Daudi ona gũthũkire mũno akĩmwandĩkĩra marũa akĩmwĩra ke marũa maya ũtwarĩre mũnene wa mbũtũ cia ita ũrĩa wĩtagwo Joabu ũmũnengere. Nĩũndũ wa gwathĩka agĩkua marũa make makũragwo. Tanaka wĩhokeku kaba getumũrire njĩra one handĩkĩtwo atĩ the bearer of this letter mwĩkire handũ bara ĩrũrĩire. Ngĩrĩkĩrĩria akinya harĩa bara yarũrĩire Daudi andĩkĩte atĩrĩ tondũ mũndũ akũirigũrĩrwo nĩ Ngai. Mũndũ airigũrĩrwo nĩ Ngai irigũragĩra ũngĩ. Nĩta mũndũ ena mũkingo kĩgwati arĩa angĩ mĩkingo ro ũcio. Andĩkire atĩrĩ kũrĩ Joabu mũnene wa mbũtũ cia ita cia Isiraeli. Mũkui marũa maya rĩ mũneane harĩa bara ĩrũrĩire. Mũcoke inyuothe mwehere aringwo oragwo. Na mene keheragia nĩ kaba. Tondũ andũ me bara-inĩ nĩ makabanaga. Ũkoraga gĩthugu hena mũndũ sniper. Kũrĩa angĩ mekanaga ũguo. Ũguo komathi akomathi ũkaeningĩjĩra na rĩthathi karara nĩgetha ũkorwo hĩtũka nĩ kũmũhe kaba. Daudi oigire mwehererie kaba. Ũmũthĩ nginya kanitha-inĩ kwa mahana ũguo. Mũtukati mũtikamũhoere nĩ bia historiaga. Ogetha wehererio kaba nĩgetha ũragwo. Nake Ngai nĩagũtiga mũndũ ũmwe. Gũtirĩ mũndũ kuma ũmũthĩ 2025 ũgakua nĩ kwaga kaba. Arĩa mara university, arĩa mahonokete, arĩa marahikania, arĩa mena ciana, arĩa mena mahu, everybody wĩna ũndũ areigĩrĩire 2025. Hangĩaga mũndũ ũngĩ ndarũgama gatagatĩ-inĩ gaku na cira wa Ngai. Ndahoya Ngai arokũhe irũirigo. O ta ũrĩa ngũkũ ĩkomagĩra tũcui na mathagu ĩgacirigicĩria Ngai arokũrigicĩria. Ndũkatuĩke exposed, ndũkatuĩke expose na gũtirĩ na ũmwe wanyu kuma ũmũthĩ ũgatrendi na expose. Mũtirĩ mũndũ ũgatrendi na mũthiro wake. Ndũgathomwo social media wĩnjaga, ndũgathomwo hĩndĩ ya mathiko TV-inĩ reke ũgatrendi gwĩkwega gwĩka ũhiki, pass out, graduation kana wĩna ũndũ mwega. Na arĩa marenda mũthenya ũcio ndũkanakie Ngai witũ arokũhe insurance tondũ ndũothe mũtanye nĩ ũhingaga waheo cover nĩ thakame ya Jesu. May God cover you, your children, your family and your wealth now and forever in Jesus name. May God give you divine cover. Hey! Amen. Nĩ rũirigo rwa Ngai. Amen. Toi. Ngai mwene tha na mwene hinya twate rĩtwa rĩaku. Nĩ tondũ nĩtũheaga rũirigo. Ciugo ciaku citwĩraga o ta ũrĩa Jerusalemu ĩrigicĩirio nĩ irĩma nyingĩ ũguo noguo ngoro yakwa ĩrigicĩirio nĩ Jesu. We nĩ ũtũiganĩte. Tũtiroga kwa ihoro wa maũndũ maingĩ. We are preaching the true gospel that Jesus is enough to give us the divine cover we need. Na tondũ wĩna ũhoti wa gũkaba maũndũ mothe to kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega ona irio nĩ ũheanaga andũ 5,000 no amaheire irio nĩgetha ũmahe kaba maigue tũrĩa kaba mwena wa ng'aragu arĩa marĩnjaga tũrĩa kabe rĩrĩa Ngai athĩnjire ngoima akĩhumba Adamu na Hawa nguo ona mena waganu ũtanamba kũmahũra gĩboko wambire kũmakaba o ũrĩa aciari aitũ tũrĩ aganu mamba gũtũhe irio matanamba gũtũhũra mwana mũhũtu ndahũragwo ona arĩa tũngĩaga kũhĩtĩria tũheage rũirigo ya kũrĩa ya kũnyua ya kwĩhumba na ndũkanatũikie haraya ũtũngĩkahĩtia ũgatũhithaga hakuhĩ nawe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Amen. Wow, thank you so much. Ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũcagũra kwĩrorera Barũthi wa Thayũ TV na cover nĩ kitu muhimu tondũ rĩmwe na rĩmwe rĩ aingĩ itũ tũteithĩtio nĩ cover. Ona thimũ yaku yaga gũbunjĩka gĩcicio nĩ ũndũ wa cover. Ona ninyi rĩ JCM ndathiĩ kwĩ Bishop Ben kijana akũhe cover. Yes. Andũ aingĩ mena makanitha na ũkinya mweri wa 6 nĩ mekũhingĩrwo nĩ thirikari tondũ matirĩ na
cover matia na mafuri mati na umbrella ni ruirigo ni cover ni gikuniko Ngai arokuhe cover cover uri gwati demo cover hagia kama ndo cover ungiakuhe cover Ngai arokuhe cover amen he is enough wow ona aria meguku matongera guku to matongete muno na megutoka na indo citu rendia kinya migunda ungakinya hindi ubatare gya gwaka uria waukabiro kiona mugunda na ukabana cia gwaka na ndukanone cia gwaka nigetha murarire akwe kinya cia kuria all right ona nyumba yaku wakari ni ugekire perimeter aya umekabe yona kama kuri intruders yona kama ruirigo na riu ri nyumba toni ni cia hindi kinya ikahe guku thiri no mwikira kaba nige kana tairo no kaba no ukunikiria Ngai arotuma tuiga ona mirango akirio kaba nigetha hatigatonye uru hau ona katini no kaba ndisha no kaba rwagiro tigatonye tutuirio mosquito turapa no kaba nigetha koragwo handu hahithe aya tabarire no rugamiriro ni Express Terrazzo Center godishia wikiri wa Terrazzo kana jawa Nairobi na jawa Nairobi kana all over the country gutiri handu Express Terrazzo Center matara husika hari kugemia nyumba yaku hindi ni weragia na kaundu kau gakurikirira itagwo finishing party ya finishing imwe koragwo Terrazzo na ikiragwo thiini wa compound igekirwo thiini wa stairs farada igekirwo thiini wa corridor stairs kule flat roof iguru na handu hothe hetagwo common area andu makaga parking Terrazzo ndikiragwo parking ndikiragwo cioro ndikiragwo riko ndikiragwo bafu koguo the ginya kwa ngombe ndwikiraga Terrazzo ginya kafuri ni twikiraga Terrazzo ikagirwo kundu kuguo the ndagweta na kungi kuingi Terrazzo ikagirwo miciana atia Terrazzo ikagirwo apartment taicira kwa cia affordable housing igekirwo flat-ine taici cia guku kayore na kuria kungi igekirwo hostels ine taici cia kwetu na karibu na kijani igekirwo kanitha ta uria turekirire Reverend Maina wa OTC cathedral yake yothe igekirwo thiini wa mashukuru tore turi gwikira haria Shadel International School kuria Merisho mwana wa Kajiado kuria mwana wa Kutus kuria mwana wa Nyeri ni gugugitwikirite shukuru kuria mwana wa Muranga kuria mwana wa Makuyu na nikiragwo petrol station ni thaici wona cia toto na Shell ku compound ine nikiragwo ku guothe Terrazzo nikiragwo mathibitari ni gekirwo mafegi ni igekirwo makamboni ni iganda-ini handu hothe hari na building kana mwakoro wothe ni hekiragwo Terrazzo gwenda warie na Express Terrazzo Center tondu icio nicio ngothi cia wikiri wa Terrazzo Kenya handu ya Roma makoragwo hari ya Eastern Bypass area ya Kamakis watuke RFH Hospital nigo kumakora hau go signboard ine na ciandikitwo Express Terrazzo Center namba ciao cia thimu ni 0798 333 000 0798 333 000 0798 333 make sure no aria nao nigetha makoro magigufanga tene mena loria gukurehera materials ugo ne kuga mekaga medegi ma supply ga material na magwikira installation however ugikona mafundi maku nimegukurehera material we ukihuthira mafundi maku undu shokoro rimwe ungiaga kumanyita mahurire na kana uhurire na beno ya 0798 008 008 at least nigetha riu undu shokoro kiri mwega ungiaga kumanyita na unyite muthenya wa ira turatwarite safe box kuria mwana wa Naivasha na riu kogwa ikorwo ona no wende tukurehere whether wina Ikuru kana wi Mombasa kana wi Kilifi no korio kwaria na ithui tukurehere safe box ginya murango-ini waku nigetha document ciaku cia bata taru tablet teno ngindika hutio ni ciana ugotiga wameikia safe-ini no thiega thabari gaku no kamikora i sawa yari rangu ni kota yaku no riu igituka uncovered that is it ni mwana kuone ko fatara kitu takiu ni undu wa mathina macio mange maingi ona mashukuru ni tumendageria safe box ona makanitha tumendageria safe box okay tomishini ona wahabishio rothe ni rafatara safe box turihe document team urafatara utiga wahingira ile ta private and confidential ungekihura na beno ni ukureherwo safe size iri urenda na hari urenda 0798 008 008 008 008 Nero services ya nyure yes. Matwenderia ri
Imwe yana services yacio in case somebody needs you kana mundu ni ayuraga nayo. Endo yana services. Ona taru to kule ndo mathia ginya password icio tukimaheaga precautions na na mawaida. Ona advice ya kuhuthira to. Mawaida mori nyamwe huthagirwo. Nika andu akirigana ni password yo muthenya. Koguo ni tu Kumuno kirigana ndakabe gwatura. Ona ndikwenda mundu ariganirwo. To no akore agiatura ngithaka. Very careful. It is clear. Mundu kwa very careful. Ekira password huthu. Tikiru kirito kuhuthira. Na nige tikirite nyamu ici muno nyona. Mone no uhuthire cabi na cabi igiri. Na no igukihingura. Ituhe undu ngigwo tumiaka twaku na password itiratwarana. True ndiragio tondu my father ni ndamugwetire horo wayo. Na keja mundu ucio mamendera emergency. Bendageithiria. So it is so is a friendly. Then I can think about him. All right. Tukinyira. Haya, tuina Reverend Maina narikia gukinya makore ya Maryland. CEO Maryland. Ya meta Reverend tututiwe karikiririe u. No ri muramwona kendia migunda. Matukoine make mathutha gutiwe gaino rego gaikara. Ngai murigiciri wa murigicirie. No ekore. Yes. Nina ni mundu mukenu muno. Ngudu ni aratete password ya mwenyewe. Nina banina uri amwe. Niki gatumate password. And she's not very old. Timari kama uria no reke ginyi hau. Benina, thank you for your service for the safe box. You did a video. The rescue team yakwa. Nigetha ndimu rescue the safe. Nigetha tugicenjie password na aragiteithika. Good. Riu ndirakimwerekera kanyamu kahuthu. Uria wekirite ndito kanyamu gataliriganagĩra. Yes. Okay. Mr. Maina, karibu sana. Thank you so much. Tumesalimika. Amen. Yes. Yes. Ate karibuni phase 2. Oh. Ikerekaria keri. Phase 2. Asa dege studio lego to phase 2. Phase 2 ya megunda. Mundu ageruga yake. Yes. To ingi kiwa atiriri ndamugeithia service yake ri. Bas. Second service. Yes, ndio kadi na uru. Yes. Nekwalego. That's good. Muthenya wira turari kuria mwana wa Naivasha na turaruguria imwe ha project iria ciina cama muno makiria ugeciria uhoro wa Naivasha ino ikimtulia ndauma Naivasha ri ndreciria uhoro wa Naivasha muno na urahe hendeki niki tondu hada ndana kinya haraihu Naivasha ni mirera na ndiramaka muno tondu one of my friends ha wita Kathiri ni acokire kuhurira hwaini na aranjira ati ikarite hau mirera for 35 years mirera ni turahahitukire tugiuka mugunda-ini in the 10 minutes woima Naivasha the very first town ukoraga hau mbere ni mirera na riu koguo ri da twakera ngia kijira cama waku kwinesta nake ndirakora riu ni akiuga Naivasha wega aturie baruthi mutura muthia Mombatha tokai Naivasha toko kore o hindi kwinesta oyo umwe kwinesta he maundu itutui tudumuonaga ekekiraga na undu ucio he maundu itutui ndikire maundu haranjirike nguire. Some of the hotels you can camp and cook outside. The Indian community love doing so in their tent grounds. Wanyita rocio it is hard to explain, but if you love nature and quietness, then Naivasha is your place. Wanyita ndirathoma kindu kwinesta ndikite nime mundu muthiangu mundu tambatabite thi no Lake Naivasha environmental surroundings is heavenly bound. Ona no thokira ni read script ufiore Lake Naivasha is surrounded by what we call friendly wild animals, which most likely getting accommodation to any space near the lake means they will be grazing in all those spaces. It's no wonder in the morning while enjoying a cup of coffee you will not be alone. You might have company outside. Hario take wahonyota wathioro take ndio ni mwanya macio oro ku tuiganaine nao. That is it. Murimo uri onge wa iria. The town and its environment offers serene quality lifestyle choices and peaceful living
or vibrant social activities. Kari tabira mikawa ni tondu nginya mwandikire ono mundu muthomu mugahota gutaukwo ni area no tukuma kore Pinesta ni AI Pinesta respect that hiyo ni pesa ajite no tareke kwere AI ni njuru muno AI no nginya mundu muthomu AI kumbe ndithagio ni AI Pinesta ako ni AI yo rĩu kaĩ ũguo nĩguo kũhana ta imagine kũu mũraigua nĩkuo tũramũtwarire. That is it. Ona nyĩrĩrio mwamaka kũu ndathoma nĩkuo tũramũtwarire. Ũndũ wa ngene baruthi nyatarĩrĩ Yes. kana ũranjĩkĩra kĩeha ndeto cia kũrĩa Naivasha nĩ njega mũno na nĩ kũndũ kwega mũno no nĩ gwĩkĩrĩte andũ ihoru na andũ amekĩtwo ihoru mũno arĩa moigaga atĩrĩrĩ na nĩ ngamba gũtangaha njuge ta mũndũ wĩtagwo Karusi. Karusi nĩ mũndũ makwa njĩra atĩrĩrĩ niĩ menye ndirĩ na mbeca last time tũgĩkua twarĩ tũgĩthiĩ Juja-rĩ anjĩrie ndirĩ na mbeca no tondũ nĩyo nĩ kwega kũndũ ndagũra kwa mũico rĩ ndĩra mboti nyingĩ mũno twathiĩ harigĩ mwaka uga atĩrĩrĩ na we maitĩrĩ mũno nĩ wagũra kũndũ nĩ kwega mũno ĩno nĩyo ya mũico rĩu twĩ Naivasha ona wewe moragia atĩrĩrĩ wala gũtwĩra mbere kũrĩa ũrendia nĩkĩ tondũ no gũtũrendia Naivasha andũ gũkũ tũkĩmera the next one meka ndekora gũkũ kana neterere no weikaraga wĩiguĩte hingo ciothe tondũ wathiĩ-rĩ ũke-engage no rĩu nyonete atĩrĩrĩ o hinda kũrĩa tũthiaga gũkorwo kũrĩa tũrathiĩ mbere o tondũ tũthiĩ irarĩ njega no uga 2022 no 25 gũkorwo ĩgĩ uga 2024 okay so ni no ndĩmeri ũguo nĩ ũraigĩte ũguo na ndĩrahũthia no nĩ ndĩretĩkirie nĩ wetĩkirie nĩ ũraigĩte 2025 gũkorwo njega gũkĩra 2024 I prophesy rĩu ndĩrakĩrigwo I prophesy no ngũcihe kaũndũ woĩ na rĩu rĩ ti AI Mbega AI nĩ kwambia kũprofesa yo nayo koguo tũtiũĩ kana nĩ AI ũhũthĩrĩte kũmenya ũhoro wa 2025 no mũthuri nĩ arĩ ngai ũndũ ũngenagia atĩrĩ baruthi ũrata ngai njuke no rĩu wekora handũ in a situation tarĩrĩ mũrĩni na mũndũ wĩna homa kana tiga ndake no hĩndĩ ya covid mũrĩni na mũndũ wĩna covid na ndũĩ ũcoka wathiĩ-rĩ wĩigue ng'ania arĩ na covid nginya ũtarĩ mũrwaru wambagia kũrwara nĩ tondũ hakiri nĩ ciakwĩraga he mũndũ mwarĩ nake ona ũtarĩ mũrwaru-rĩ nona nginya gwa thimũ atuna nĩ gwa thimũ nona rĩu kwĩhe hinya atĩ nĩ gũkwagĩra makĩria na hakiri cikie hau ũguo ũguo nĩguo gũthiaga na niĩ njugaga ũndũ ũmwe ona arĩa angĩ makiugaga nĩ kũritũ niĩ tũranjugaga nĩ kwega ũkiuga mbeca waigũkĩte ndugaga gũkorwo nĩ njega tondũ ũguo ndauga ũguo nĩguo gũthiaga my tomorrow will always be better than today of course rĩu-rĩ tũrarugũria project ĩtagwo Naivasha Lakeview Gardens project ĩmũrĩkĩtwo nĩ iria tondũ wĩ project-inĩ ĩyo nĩ ũrona iria wega neighborhood yaku nĩ iria kuma barabara ya Mai Mahiu Naivasha highway it is 3 kilometers which is equivalent to around 5 minutes or less depending na speed yaku andũ nĩ mateng'erire mũno ndĩrakwĩrorera mũno na ketene bateng'era mũno kuma Naivasha gũka haha Lakeview Naivasha Lakeview Gardens about 10 minutes we mũkinyo wanyitha ũhoro ũcio na koguo ndĩragũtwara Serene gũkũ nĩ ngiuga atĩa tondũ taũni ya Naivasha ĩngĩtua gũtambũrũka-rĩ no yũkĩte na kũu koguo ndũrauma nĩ harĩ wĩragwo atĩrĩrĩ nĩ ta Nairobi ndaguthũka ndagũthũka Hurlingham njoke na haha rũgongo njoke koguo no metropolitan koguo wĩ hau wĩ Naivasha Lakeview Gardens rĩ no ũminjũkĩrwo anytime nĩ ũ Naivasha wothe tareke ngũmakie nona harĩa iria tũronire rĩkinyĩte ũngĩkĩra raini kwambata ũguo wothe ĩyo nĩ metropolitan ya Naivasha na no arĩ kĩanda witũ wanyita so that means ũgũrĩte haha-rĩ wĩ gĩtonga kĩa Naivasha tonga itikuhagĩrĩria taũni mũno cikorwo ciĩ nja 10 na nĩma ũngĩrora tienda ũrore runda
urore Kalendi urore Kitusuru urore Muthaiga cogoka itoga itiakaga ngara itiakaga muthuro itoga itiakaga 2 minutes right itiakaga 10 tirate minutes tirate na 5 na 31 minutes 2 ni ha 10 riu ri lakini mureka ndo mwira atiriri yes ndamuthikiriria wega ri Naivasha ni hindu muramimenya Naivasha ngiingira kou ri yes ndaena miaka 20 something henda ndikitwo wira ikanga ria rori endagia softer kwa no softer na ni Naivasha twambithirukaga muno na njira oronire ya guthimika wa-ini yo ya Moi itago Moi South Lake pare ndari ya Narami yari ya Ndoro nikumenya ni gwakuga Narami ni ngia copy script na ni atutwaraga kundu kwa ihu muno gutwathiaga kwina muthenya mugima kahiri ya bara yake ri yathi o mundu nyarite na wake ya baruthi riu thikiririe ni aiko ndu Kongoni ndu Naivasha aiko ndu Kongoni police station hari Kongoni ni bisa Mombasa Naivasha Mariti ne Kongoni faruthi tio thera marito ma utari ndera kugatire faruthi wana Naivasha Naivasha muthenya wa ira ri turathiete kuhoera kana kuruguria project yo ito njeru ya Naivasha Lakeview Garden yes tutiragia na kahinda ka riri kana ndu muthiurukie Naivasha wega mumenye wega tondu ungithiurukia mundu Naivasha mundu ragurite broti handu hangegecia nikuo gwaka mucii wake wa guikara meciria make no gucenjia macenjagia na no gucenjia mangicenjia uge kaba guikara Naivasha uguo rwa mbora wa maitu au akiuga Queen Esther uguo niguo Naivasha hana umuthi uyu itoga nyigire ciumaga maburi ma nanja cingioka ni ciendete muno gucetu kuria mwena wa Naivasha na hindi ya holidays ugikorwo ndurenda guthie nyurenda guthie korwo kwina iria na gutie na mucokamano muingi wa andu ri andu aingi muragira Naivasha tondu mikawe yothe ri no tugire ino iria-ini ri no tugire ni beach front yothe uguo andu aingi maburiva Naivasha ririkana Naivasha gutire uruga toria wi kuria Diani gutire wi Mombasa na gutire heho ira ikirago wana mai ni matheru na mai ni matheru ni sweet waters ni kundu riri nita gwitwo Murang'a kugitira Naivasha kwere kwetana Mombasa yes nita gwitwo utugitira gwatuka Naivasha na ikeno rikanira ni kiega ni kundu kwega kuhoreru uguo ni kundu guthaka koguo next time ningamuhoya muno tume tene tuthire andu muthiurukie Naivasha hanini uguo ndimutware na kuu uguo na lau ndio mutigathi kwa ndumu tugathi kuria gwetagwo na Chapai andika handu no gacoka kuu njigua korana ni thate tutikara tikara ndo mahinda athantoria na tuwe bica ndo mahinda ndo mahinda mutigara gutwara kambuni hathara no ndenda kumucamithia atiriri uria Naivasha ikoragwo ihana negira gituma Naivasha ikoragwo ina ngumo muno tondu actually gwakinya ni tourism Naivasha gwakinya ni tourism iri iguru muno yes na gwakinya ni mundu urenda guthii guceto permanently muno muno even the foreigners ira moka guku Kenya kana hi mundu ara tuindo twake no igua atiriri aikara Muthaiga no ni ari mucii Naivasha that's true aikara Muthaiga no ni ari mukawa Naivasha na mikawa uguthii gutara uthia gotaite raini ati jiguaga no maita maingi indo ici andu matirikaga enea no ikoe fununu jigua guko ni kwang'ania guko ni kwamena marirandi guko ni kwang'ania tutaragwo uguo undu mwa mutoi ri Naivasha na Nanyuki ri ndi kuria thungu ingi muno yes tondu Naivasha apart from uhoro wigi utari wigi iria na mikawe yo iku na nyamu ni kuri mahua na murungu ne tonyete kundu gwitwo Naivasha tene muno makiria nikio urimi wa mahua utari wahuka nginya umuthi uyu na handu murungu agitonya ri ni hotaga gwi shape ni he shapeaga tondu andu acio matika investment ihuthu ungirora handu atutwarite na mutungatiri tugithie gwa Queen Esther ungerorire wi hawi iguru ri
wetagwo the pot. I mean, You see, ona ta tore thingi. Ona tore thingi. Na waro akore kore thiri. No ke na matotiwe na Ivasha. Andu mekuria njari matugaga atia. Iyo mutakio na Ivasha. Tuiga tugeragira ramine. Na mutio tukono migae we hau bara. Tugeciria na Ivasha magukumite. Nuone urathi ukakare maria mbere ria kende gatho uthi hara iguru. Uthi ukore mukawa. Ni ona ndoga mau kana tanera gwatiriri. Ona kendiga na hozo ndigoro uthi horo-ini wa Bible. No wala kuria thiri. Mwana kundu ngiriro kuria thi. Ure kwa rahite we woguo. Ukona kaundu kau. Ona tari mwathani mari. Akera kwa kugairwo thi. Riu na Ivasha ri mutumi uyu no ni guthi na mbere na kumuonia. Nigetha na tukione tume kure mwena wa Naivasha. Tondu njuku kuna andu metagira tume handu hega magacoka. Magera mwanya wa ujo kuri. Ona to ginya investors. Yes. Kuri maiguo ore mo hype na Ivasha makari gote iri. Tero falo dire. Twathi go twa investors maridi ri. Tuthia maridi mona we kwega ri. Kwina ara matiga guku. Yes. Na kwina ara machoka kana magasetu. Ku. Moro athia kerorera. Ona ginya guku. Ni ukio no tuthia na Ivasha omwanya kuria kwire Mwangi. Oithera. Handu hatu twa he kuria uraugaga na guku Kituire. Tutigo tujiake guku. Tuiguro no mi gukunya na Ivasha. Kuma na Nairobi guthi na Ivasha ri. I think egithi muno is 1 hour. Handu ni hakuhi. I think it's only 1 hour. Ni handu hakuhi. Ni handu hakuhi muno. Kwanza ugere njira ya mai mahiu. Kwaja ugithi kwa mai mahiu gutari na jamu iri ya maru. Ni ona ni ni handu nginuka ungiciria. Wakiuga tu kwa na jamu. Ina so escapements. Ile motho mathini wa geography mekire geography tondu mataigire geography mathikimenya ndiki kiu aria mokire geography ni mo escarpments cia Rift Valley cionekagira ku kumwa o mahighway ri ugikuru ko guo wewe kina mai mahiu ri icio cia escarpments. There's rich geography there. Na ciuikaine thini wa thĩ ng'ima tondu those escarpments Rift Valley umenye yumite haha igathie nginya na Egypt mpaka Egypt. That Rift Valley, that depression ya thi ithiite igathie nginya Egypt. Era gũthekera nginya nĩ andũ ngũthĩ ngima. Nikio ngia tourism very high. Yes. Na njĩra no andũ mageraga. Magĩthiĩ kwĩrorera nyamũ kũrĩa wana watu kana rokori. Utanakinya Bomet ri. Ĩtagwo National Park ĩyo. Amboseli. Yes. Gĩtĩ roka andũ mageraga mwena ũcio. Tourism on those side very nice. Dikĩrĩria. Ouma haha Naivasha ri. Ni uko na kuru uturavera hata ungifata guthi Mombasa. Akuguthia na bathi. Uikagirwo utuko nigetha wakinya kiroko. Ugo kwa ndaguthie githimo. Uikagira bathi utuko wakinya kiroko. Akoko ndaguthie Marindi. Uthie na ndege kana uthie na mathaa 10. Wona Naivasha. Tware kesho ino. Tungĩtigana nawe na athie Naivasha. Ndikira gwika na njoke na ngome. Ithare mwetu. Ona tagudu kupata dereva. Jaswana, on dereva. Jaswana wa. I think adore ni ngena kumera atiriri please if you get time thie thini wa Google wandike Naivasha ati so ndo thome no you see ni ndimera information is power wambe menye atiriri kuturagweta ri wega wakuri niki kana wandike tourism in Naivasha umenye guko kwana tondu information is power wamenye maundu macio mothe ri nona gutuma maburoti ni mahuthu muno nona kuko ndirakiuga atiriri riu inyuothe mutarerega tuguthie Naivasha ri nikuo turi riu ri ndikana na mbeca kana uguthia atia no ni njui kinya ndiga kiama akina Karuse ngai arike kiama agure ngemwe ona kabango by the way ona kabango kombithie Karuse ona kabandika kombithie Karuse mena mutumia we Kenya tothea faruthi mutumia we Kenya hena Karen. Yes kabandika kombithie na muro to Penina. Yes na Penina riu ri kune ko turaigirire Lake Naivasha Lakeview Gardens area CEO turathite kumendia 1.2 million. Go twacirite as a board. No aracokera tugarurukira njira ndatuire. Tegora gathi mwena wa aguri. Arathi mwena wa aguri. Araheana 50% off. Na let me tell you. No rimwe andu ni mathaka na offer ici na nigetha company itu ituhe gukwa 50% off. It is not a joke. Yes. Wa mbere mugunda tukuhewe hetwo company ni kugura. Keri there is a lot of bills including marketing na maundu maria mangena kuruta title deed na ku make sure ni ciuma on time.
Koguria kambuni hena prevailing prices ya ando hau. That is it. Koguria kambuni gutwika ati yaheana 50% off. Then make use of that. Na to ne joy project iro dinende. Na in fact yo na ndiramakire tondu ndiramakire waira tondu agagwire ino guthira andu mamake. Anytime. Una ndaika yakwa nira ne yathira. Ona cio weke kokana ngengere. Goko gwitagwo gukana ngengere. Gukana ngengere tu. Ari ure ngengere mwaka wathira. Ndio yo guo ndi ari ku. No ndaigwa riu hekwa fatara. Ngomegura. Koguo anytime no tukena ngengere haha thoni ndiramakirwo ni andu uria maramukiria Naivasha. I'm totally shocked. Ni ndu uria maramukiria Naivasha. We were to sell 1.2 million. So after 50% offer iroka magana matandatu. Ni ndu wa transaction fees. Siyo aroiga cieherio 10,000 turamiheana cash na 590,000 urihe na mieri 3 na naigua ni cash urihe na 3 months na turona tondu ti mundu uthi ukuhota kuriha cash hata ukona mundu umwe kana eri maraigua woi barothi ni ndirenda handu haha no mieri 3 ni no nemererwo tu ndi hakoretwo ndaingira Haringham tukamwira atiriri ndukirute 690 urihe na mieri 5 tutigagutigia na thutha na tutigire gugutindika muno igirira deposit ya ngirigana rimwe icio ingi tutirithanio kahora kayogo ni guturagikira thogora cio inclusive of title deed, investors day and everything. This is one of the prime projects tobelia nacio mwaka wa 2025 na gukorwo heanitwo 50% off. It is one advantage wago ni gukorwo ukimichanga mukira na ihenya muno makiria tondu ndigwiciria ati ni akaheana 50% off wingi. This is our first project na actually to twarangagia December ni ugwai ni undu uria mwamukirire Haringham ndeciragia ni agoka na kiundu no ndiamenyaga ni kiriku tondu menye Haringham to ndiena wiki imwe riu undu ucio namukiririe muno na ngĩigua uga nĩ ageka kĩũndũ rĩu ndirakĩmenya nĩ gĩa kũheana nuthu aramakirie rĩu to aya ona ithuĩ ene. That is it. Yes. Mabarothi ni atiriri. Yes. Uria toi ũngĩkĩra kũrĩa mwena wa Naivasha Lakeview Garden plot number 21 20 19 hiyo cia mani. Oh yes. Okay. Nguraga atiriri ndimugukira nyenda gukuria kaundu ndungendia project teyo ukirораgira andu magitonga na mageka manyumba umeroreire riu nie guku ndungieruta ati ukoragia ati no rigate kwendia no rigate kwendia guku ndungieruta those three plots icio ni ciakwa icio ni ngwira gutire kundu thiaga ngakuigira kanyamu good to ni ndigotweka murugi uru kana ngio hindi turigira tugikomba to tumunaga mbiru tukendia yothe gathira no kireo ino kana kio ni giteru tondu ona tawa kire ukwendagia to kuhara aca wakinya ni broti ri ni nyenda kuigira ni undu wa rucio wa keri ri kindu kiega ri ona kotoni mwene project ri igikigura ona kotoni mwene project ona ningi kigura jigwete baruthi ya Naivasha igikeni barathie ngure igikoni na information ya Naivasha ure oko kuhana undu igikora ndikwenda kwandira muno ri ira turaheria discount ya 50% off. Yes. Na gitumia kwa discount hiyo ri ni tondu wa mbere he project twahingurite December ya Haringham tonagate guthie December na January. Andu aya mamiamukirire igithie na wiki imwe. Ucio ni undu wa mbere wa gucokia ngatho wa kere netiriri hinya ria obukagia ndege niguo mituragia riera-ini. Andu aya twenda kwamba kumera welcome back ni twi mai na riri na maundu maingi ma school fees na thiguku na andu na koguo no njira mwe ya kumera karibuni na bei iyo yathi uguo aria mekota kujoini ri majoini riu tugithie project iyo ingi ri riu tugathie turi tukiwa sawa sasa lakini for this one this is an introduction tunafanya na kama irotika mwaka uyu yeah this is introduction yes koguo ri turendia cash 590,000 na urihe na mieri 3 nayo installment 690 urihe na mieri 5 deposit
100,000 uria muramukiria project ino muthenya wa ira ona ni ndi mumaku tondu within shortest period of time toko tukihura ngengere na thogoko nayo haha tumiga haha actually tukwambia kukaga nayo tukamiga haha ati woka nayo ngengere iho rucio to hati hinda ya kumicaria nigetha riri anytime no kumioya na kuhura no itakathwo tutekete shwiki that is it you never know itakathwo koguo akorwo ni ukwenda maafu na mbere ukuhuthira ni 0798 008 008 iyo ni namba yakwa 0798 008 008 kana ya Mr. Maina niyo 0720 203 721 0720 203 721 etia mafu hau wona wetia mafu oya kugutari gucagure oya kugutari guthiu oya kugutari kuoe ona ni gukumira orori atiriri igagukioirwo hakuhe guothe ndirakioya ku oguo ri na ndimahe kaundu kangi fa ndimera atiriri yes ndimera he maundu mamwe tumeka for free nona we uraigwa nyoko no wende kuona map ya project ino iyo tutumagira mundu for free just for free o gutumira wone na hiyo wari iguru riayo iyo tutumaga for free tutiriagia iyo mundu kwa mutumire etia namba ya barothi kana namba yakwa auge ndiragura no ni gore ondumire na kwa next week nejo nitoko tukoya video ciothe ri ona cio tukamikiria for free yes kaundu kamwe ndironire gega tendency muthenya wa ira kuria andu aria othe maigithitie kuma ira ndirigera tamo magore buroti igere nito twamahete mukana muda kwa eka imwe ni undu wakwa kuniria andu aria angi kumagerereirio magerereirio ri no kama we mundu cio othe mari andu eri na hena andu tuko tuhingicite yes riu koguo kuri andu ta Faith andu ta Jude na aria angi othe magurite buroti igere murathimwo muno makiria ona ni gukorwo muri investors ya mbere thiini wa project ino ng'eni muno makiria thiini wa year 2025 yes koguo deposit shiringi ngirigana rimwe na ni no ngwihoe ngwire ati haha ni haria njigua ciu akimitanga ya no njithi ega no njithi haha ni to itiketerwo ihie no njithi to mugacihie irererwo riko ayo kamundu akarugire gwake ngimandi kaka potea ni ona nguo iringitwo ni ngari ana matitagerera terugerwo hau ni gutini uthiete gicunguruma giake mundu magarite kile bero simatanoka kana andu akiahutu gukira that is it good bro this is 50 by 100 na dakwira thogora ni 590 irahurirwo ndari na nuthu iroka 600 urehererio ginya ngiri commission transactions iroka 590 you have 50% off. It is not a joke. You take advantage of this offer. Ito no ne uri mwachangamukira shiriko lift. Huragia taka lift. Weciragia maundu macio mangi. Yo dinero ni permanent na dinero ni ya ginyari. Provisional. Dinero ni ya ginyari. Me CEO eno hoti yareka gato igite. Ni uto no ongerera no ndigota kuongerera ri. Weko guthuka. That is it. Iko kaundu be safe. Yes. Etia mafu 0798008008 ene yakwa 0798008008 kana 0720203721 okuna kiurio giothe kegie na Naivasha geographically haria mugondo uyu ri please don't hesitate to call us kutukira namba icio ya CEO ni 0720 203 721 ndakwira ndagika 10 kuma taoni nene ya Naivasha neho rakora itura riri ria riri riretwo Naivasha Lakeview Gardens wemukaribisha guku guke ucamane na investor ayagi in fact ni project ya kimafuri tondu ina investors ingianja aria marambiririe kuingira ira koguo na ithuĩ twamukagira ageni every city twamukagira ageni ta bũrũri atĩ December ithuĩ twamukagira ageni tũguo twambĩte kwamũkĩra ageni thĩinĩ wa Naivasha Lakeview na rĩu menye Naivasha Lakeview can I surprise you most of these investors nĩ gwaka magaka mĩciĩ ya gũikara gũkũ nĩ ũndũ wa iria ti andũ aingĩ magũraga Naivasha akauga atĩ kagaikare hau nĩ ga speculation hapana tũramĩtire getaway getaway staycation and getaway very good
Haya, nina ndiraji yake ajethe ndio tumekiama kuri Queen Esther umure borithi ya mwetha borithi ni iragwetha Queen Esther koguo ajethe ndimwe niki tumi. Haya, Queen Esther ni urethwo ni borithi na tondu riu nwamenya thaa ici borithi ni cia mithemba miingi gwetha department nyingi au ndoge mairiria kuyumuria ciake ni diplomatic then ucio wito ni diplomatic magibathi na mbere ati ciake ni diplomatic ucio wito ni diplomatic osia na pekora na badu she is not a criminal ikora na badu ne to the dual citizenship. Yes, ndagigirwo ni cia kawaida. All right, thank you so much, God bless you so much. Mugena mahinda mega. Naivasha Lakeview Gardens nigwetereire na nigufataire hiuha. God bless you. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mametigagĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor, magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya kũle Dockside na makĩona ta ya thakara, no maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩngeme ona makĩria, no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra, na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terazo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terazo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Bypass, itũra rĩgĩte riri wa mwanya. Investors na ene matuka ma biacara cia hardware gũkũ nĩkuo matuĩte gĩtumĩro kĩerũ. Nĩ kũmwe gwa kũrĩa gwĩchoma joints cia ngumo Kenya ta Kamakis na kũrĩa itonga nyingĩ ciakĩte wĩikaro. Ruiru Bypass twĩna broti cia 50 by 100 ciena title deed iria irĩ kilomita 3 kuma barabara ya Eastern Bypass, irĩ thĩinĩ wa estate ĩrĩ ngumo mũno ya Silicon Estate na no mita nini kuma Westport go down. Broti iria ũrenderio nĩ kambuni ya Villamax Properties Limited gwa thogora mũnini mũno wa ciringi mirioni 4, ũrĩhe deposit ya ciringi 500,000 icio ingĩũkĩrie na mĩeri ĩna. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũkũ nĩ gwa kũgũra wake wĩikaro ũriganie na itonga iria ingĩ. Ũngĩenda broti gũkũ, hũrĩra barũthi thimũ kũhetũkĩra 0798 008 008 kana warie na CEO Mary kũhetũkĩra 0705 327 268. Gũkũ nĩkuo kũndũ kũrĩa kũrakũra na ihenya Kenya.